Wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩrori wa Kameme TV. Good evening, karibu sana gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Tabarĩra nĩ hũmũka. Cihandĩte wega thaa 11 nĩ ndoka ni njĩtagwo Wahu wa Karĩithi nĩgetha ngorwo ngĩgũtereba nginyagia cikĩhande wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ũhana atĩa? Twĩrĩgaine o mũthenya wa Thursday, ngĩhoka Friday yaku yarĩ njega, Saturday, Sunday, we thikũ 3 no nĩ ndagĩũka tũkorwo tũkĩambanĩria hamwe nawe thĩinĩ wa wiki ĩno na ngakĩhoka wĩ sawa. No nyende kwaranĩria hamwe nawe, ngĩenda gũkĩmenya ũhana atĩa, wĩkũ, ũranjĩndorera mwĩna ũ, kaũndũ gothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenyithia, kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo, ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Tũkwaranĩria kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Kameme TV Kenya thĩinĩ wa page yakwa Wahu wa Karĩithi, ona kana mwena wa WhatsApp na namba ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Monday, nĩ mũthenya wa mbere wa wiki ĩno, nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩambĩrĩria mayũ mũno makĩria, na twĩ wiki ya mũico ya mweri ũyũ wa Januari. In fact ũmũthĩ nĩ tarĩki 26 mweri wa Januari mwaka wa 2026. Twĩ wiki ya mũico tũkorwo tũkĩrũga mweri wa February, na ngũkĩhoka harĩa mwaka ũgũkinyĩte kana harĩa tũkinyĩte no ũragĩthiĩ na mbere na gwĩthagathaga kũhingia cio iroto ciaku, maũndũ marĩa wandĩkire nĩmo resolutions, no ũragĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria na gwĩbanga ũrĩa magũkinyanĩra, tondũ ũma na kĩhoto nĩ atĩ rũciũ rwaku rwambagĩrĩria ũmũthĩ. Koguo menye kaũndũ karĩa ũreka ũmũthĩ nĩ gaga count mwaka ũgĩthira nĩ ũkaririkana. Koguo maũndũ-inĩ mothe ũreka ririkanaga atĩ kaũndũ kau ũreka nĩ ũgagagatara rũciũ. Koguo wĩhinyĩrĩrie mũno makĩria gwĩka kaũndũ kega, kaũndũ kangĩgũteithia, kaũndũ kangĩteithia mũndũ ũngĩ, nĩgetha rũciũ rwaku rũkĩagĩrĩre. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Monday, tũkũharĩirie maũndũ maingĩ na maũndũ mega thĩinĩ wa wiki ĩno. Kuona thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere tũgũkorwo na ndungata ya Ngai Reverend Robert Mwangi kuma kanitha wa Apostolic Faith mwena wa Juja, nĩwe ũtũgeneire, na tũgũkorwo na ndereti ya mwanya makĩria, ndereti very interesting ĩgiĩ matua. Kaingĩ nĩ twĩragwo every choice has consequence. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ itua rĩrĩa ũratua ũmũthĩ rĩna maũndũ marĩa makumĩrĩra, kũrĩ ona maũndũ weka kaũndũ ũmũthĩ eterera no harĩ na maumĩrĩra. Agũkorwo agĩtũteithia kũmenya choices nĩ kĩ, tũbatiĩ gũciĩtua atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ gũtũ influence tũkĩ make choices icio, nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria. Thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ etagwo Dr. Joseph Kamau, tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ fibroids. Atumia mathiĩte ũguo magatangwo nĩ nyamũ cigwĩtwo fibroids, cigakũra ikaneneha, amwe makaremwo nĩ kũgĩa nginya ciana, imwe igatũma nginya atumia matũre mablindaga na magakorwo na kahinda karitũ mũno rĩrĩa marona kahinda kao ka mweri, na amwe nginya rĩrĩa maragĩa mwana ũgakora ona amwe nĩ ma miscarriage. Kiugo fibroids nĩ gũkorwo agĩtwĩra nĩ kĩ cirehagwo, nĩ kĩ cingĩhona atĩa, we mũrwaru no ũgunĩke, no ũhone, na imwe rĩ no ũhote gũ survive nacio itagũkũ affect. Maũndũ macio mothe Dr. Joseph nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria. Ngũririkania atĩ twĩ live mwena wa Facebook ya Kameme TV, ũguo nĩ kuga angĩkorwo nĩ ũrainũka, nĩ ũraumĩra wĩra-inĩ, kana wĩ wĩra-inĩ haku, wĩ ngari-inĩ, no ũhote gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria. No gwa kahinda gaka tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ I mean Reverend Robert Mwangi kuma kanitha wa Apostolic Faith Church mwena wa Juja. Karibu sana mchungaji. Asante sana waku. Mwathani agocwo. Amina. Ũrĩa uko wega? Niĩ ndĩ okuo wega. Happy New Year. Happy New Year. Nĩ ma tũtirĩgainio mwaka mũkũrũ. Nĩ ma. And God has been so good. Amen. Tũgakenera Ngai nĩ tondũ wa mahinda maya. Nĩguo. Nĩ atũmenyereire. Juja nĩ tũthiĩte wega. Na tũgakenera Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. The visit has been good. Na nĩ twĩharĩirie na ngacokia ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa kanya gaka. Ngũroraga andũ arĩa mekuo Kenya thaa ici, it's over 42 million. Kupewa nafasi Kameme, mi na I'm very humbled. Karibu sana. Nashukuru. Karibu sana. Asante. Ona ithuĩ nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa gũkorwo nawe. Asante. Last time warĩ haha kwarĩ last year. Na andũ magĩkena mũno. Twakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ time. Nĩguo. Mathaa na ndereti ĩyo ĩgĩkorwo ĩkĩgarũra andũ aingĩ mũno makĩria, na andũ aingĩ makiuga nĩ magũcenjia. Koguo nani ũraruta wĩra mwega. Kamũira twambĩrĩirie, ngũhe kanya gaka mũtungatĩri wambe ũtũgeithie kũrĩ mũndũ ũtakũĩ, ũmwĩre ũtungataga kũ. Asante sana, Wahu. Wa mbere, ngeithie ngeithi ciakwa kũrĩ Kameme. Nĩ ngũgeithĩtio mũno na ndatũmwo nĩ andũ aingĩ mũno. Nderwo ngeithie Wahu na andũ a Kameme kũrĩa Juja. Nĩ twageithĩka. Marĩtwa nĩ Reverend Robert Mwangi. Ndungataga na kanitha wa Apostolic Faith Church kũrĩa Juja. Bishop Gatimo nĩwe my bishop, na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa kanya kau. Ngeithi nyingĩ kuma Green Life nĩ tuma na mũndũ wetagwo Cecilia. Alinituma na salamu nyingi sana. Njĩra it is so much important ihinda rĩrĩ mũndũ ahande hash. Ndamwĩra ngũkinyia message ĩyo o ũrĩa wauga. Kwĩ Wahu. Nĩ ndamĩamũkĩra. Nimeshukuru sana. Nĩ twoka nĩgetha twarie ũhoro wa gũtua matua. Asante. Thank you. Na matwĩra atĩ every choice has consequence. Kabisa. Tũkĩambĩrĩria no twende gũkorwo tũgĩtaũkwo matua rĩ nĩkĩ. Nĩguo, Wahu, kama kawaida ithuĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo biblical counseling. Na Wahu, tũkĩrĩkia ũmũthĩ, nĩ njũĩ nginya mũndũ twĩroreire hena ũndũ tofauti egũkorwo erewete. Nĩma. Tondũ Wahu, wakorwo gwĩ kĩndũ kĩa onawe nĩ njũĩ ũrĩa tũkũingĩra harĩ maũndũ maingĩ mũno rĩngĩ ona ndũrĩ weciria in such kind of a degree atĩ mũndũ nĩ mũndũ wĩna hinya mũingĩ mũno. In fact, tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy, Deuteronomy nĩkuo gũcokerithia maathani, gũcokerithia maathani 30, thome mũhari ũmwe tu, mũhari wa 19. Na ngũthoma na Gĩkũyũ, na nĩ Ngai ũraria through Moses, ararĩria ciana cia Isiraeli. Aroiga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndeta igũrũ na thĩ ituĩke aira atĩ nĩ njigĩte mbere yaku ũhoro wa gũtũũra muoyo na wa gĩkuũ, na wa irathimo na wa irumi. Na rĩrĩ, thura muoyo nĩguo we na ciana ciaku mũtũũre muoyo. Wow, that verse peke yake, ũmenye ciana cia Isiraeli nĩ ciuma Misiri na rĩu nĩ ciingĩra Canaan. Na hĩndĩ ĩno rĩ, Musa aramaririkania maũndũ marĩa Ngai athanĩte. Nĩ kũrĩkia ararĩkia, aramera atĩrĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli ũmũthĩ, hĩndĩ wengĩ yothe Ngai ndehĩtĩte, no rĩu haha nĩ aroiga atĩrĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, nĩ ndehĩta mũthenya wa ũmũthĩ na ndehĩta na igũrũ na thĩ atĩ mbere yanyu inyuĩ andũ nĩ ndeheria rĩrĩ bulldozing, nĩ ndeheria kũmũ direct, nĩ ndaiga gatagatĩ kanyu hinya na ũhoti wa gũthura gĩkuũ na muoyo. Na muoyo. He kĩndũ ngwenda ũnũti, na wathura rĩ, ndũrarĩkĩria hau. Kĩrĩa ũgũthura rĩ, no gĩgakinyĩra ciana ciaku. In other words, mũndũ rĩ, kĩrĩa gĩtuaga mũndũ mũndũ rĩ, nĩ indo ithatũ. Ngai nĩ ombire indo ici ingĩ ciothe na cikaraga ũrĩa aciũmbire. Akĩra ng'ombe ũrĩage nyeki, akĩra nyoni we gũthiĩ gwaku ũrĩũmbũkaga, akĩra thamaki we ũrĩtũraga maĩ-inĩ. No gwakinya mũndũ, harĩ kĩndũ kĩhanaine na Ngai ekĩrire thĩinĩ wake, na kĩndũ kĩu gĩtagwo roho. Nĩ ekĩrire roho thĩinĩ wa mũndũ. A spirit. Rĩu mũndũ rĩ, nĩ roho wĩkĩrĩtwo kĩbũndi-inĩ gĩkũmbanĩtio na tĩri. Kĩu gĩkũmbanĩtio na tĩri nĩkĩo mwĩrĩ. That is the body. Na thĩinĩ wa indo ici igĩrĩ rĩ, mũndũ na roho matingĩaria, yani mũndũ ndohoro ĩyo na roho matingĩaria. Nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩkĩraga mũndũ rĩu the will, na nĩkĩo muoyo. So mũndũ Nĩ indo ithatũ. Kĩmwĩrĩ. Ethe physical, that is the body, nĩ arĩ spirit, na nĩ arĩ soul. Soul, aha. Tũtigane na spirit na body, tũthi kũrĩ soul. Soul ĩgaĩtwo maita matatũ, Wahu. Nĩ tũrĩ the emotions. Emotions nĩ mawĩigwi, mawendi makoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Thĩinĩ wa soul nĩ kĩndũ, nĩ rĩ kĩndũ gĩtagwo intellect, nĩkĩo Ũgĩ. Ũgĩ. Hakiri. Hakiri, gũthahũra maũndũ. Na indo ici ciothe rĩ, nĩcio itũmaga mũndũ aheo nĩ Ngai gĩtĩo gĩa gwĩka ũrĩa ũkwenda na ũrĩa ũkũigua. Na koguo rĩ, ta rĩu nĩ tũrĩ thimũ. Thimũ rĩ, nĩ ĩrĩ na apps iria ithuĩ tũthondekete. Nĩ ithuĩ twĩraga apps ici, "Ũkũndutĩra wĩra ũũ, ũgwĩka ũũ, ũgũthiĩ ũũ." No tuoka gwĩ app ĩtagwo mũndũ, yombirwo nĩ Ngai rĩ, nĩ ĩkararagia nginya mũmĩũmbi, na Ngai akamĩhe gĩtĩo. Ĩ wathura muoyo, ĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Wathura gĩkuũ, ĩ Nĩ ndirĩ sawa. na ũndũ ũngĩ, nĩ sawa, ndirĩ na ũru. Na harĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ, nĩ ngoma ũnyingĩrĩire, nĩ caitani ũnyingĩrĩire. Ndĩrenda, Wahu, tũkĩrĩkia ũmenye atĩrĩrĩ, ti Ngai na ti ti ngoma. Ngoma nĩwe we. Thũ ya mũndũ nĩ mũndũ, mũrata wa mũndũ nĩ mũndũ, kĩrĩa gĩakaga mũndũ nĩ niĩ. Wahu, ngoma ndangĩngiririe kuma nĩ kĩrĩa gĩtũmĩte njikarĩre gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩ gũgwathĩkĩra. Wanjĩta-rĩ, ndiracagũra gũgwathĩkĩra. Kĩu njagũrire rĩ, nĩkĩo gĩtũmire nyingĩre ngari. Ngoma ndangĩhotire kũngiria. Ona araika matingĩngiririe. Once I decided, hĩndĩ ĩrĩa nduire itua, Ngai nĩ etĩkĩrire, ona ngoma nĩ etĩkĩrire. Na rĩu kĩrĩa gĩkaga rĩ gatagatĩ-inĩ, na nĩ tũrĩthiĩ, nĩ tũgũthiĩ tũkinye hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa indo iria influencaga. Hau nĩho rĩu tũrĩikia tamaka, tũrĩikia chapter 3, nĩkuo tũrĩikĩria ngoma na Ngai. No haha ha mbere, it is about me. It is about you. Na Wahu, harĩa ngakorwo rũciũ nĩ choices iria ndĩramĩki ũmũthĩ. Wahu, ũmũthĩ ũguo ũranyona nĩ choices iria ndĩramekire ira. Last year. Last year. Na koguo, Wahu rĩ, nĩ kũrĩ handũ hetagwo resolutions. Nĩ ndaigua waria ũhoro wa resolutions. O mwaka o mwaka rĩ, nĩ tũrĩ tũkĩrũga nĩ twandĩkaga. No ngwĩrie kĩũria, nĩkĩ mwaka wa 2020 wahanire 2021? Mwaka wa 2022 rĩ, wacenjirie o hanini, yarĩ ta copy and paste ya 2024. Na nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, no ndũraga na resolutions. Nĩ ndũraga njugaga nĩ mwaka ũyũ nĩ wakwa, mwaka ũyũ nĩ wa harvest. No hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere, nĩ ngũtarĩria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ indo igĩrĩ. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo wendi, niĩ ũrĩa ndĩrenda, na wendi waku ndũngĩgũtwara kũndũ. Ĩĩ, ingĩkĩenda KICC ĩtuĩke yakwa. Ona ĩngĩtuĩka, Ĩĩ, ona no nĩhakũritũha. nyende Media Max ĩtuĩke yakwa. No rĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ, choice. Nĩwona ingĩ choose, if I choose, rĩu nĩ ndeherera mũndũ wa will. Tũkwaria ũhoro wa will And choice. And choice. Harvest ndĩrehagwo nĩ will, ĩrehagwo nĩ choice. Gũthiĩ igũrũ kana gũthiĩ thĩ ti ũrĩa ũrerirĩria, nĩ kĩrĩa wacagũra ũmũthĩ. Ĩ ndacagũra gũikara kaũndũ, kaũndũ kau nĩko gageka. Na rĩu ũru wa maũndũ maya rĩ, what you choose today, at a generation to come, they will follow and nĩ makagerera choices icio ndeke. Ithe tiguo maandĩko moiga? Nĩma. Na koguo, Wahu, ũngĩnjĩtĩkia njarie tu point igĩrĩ, choices nĩ kĩ? Choices, kana na Gĩkũyũ Matua. Matua nĩ rĩrĩ, nĩ mbegũ mũndũ athuraga ya maũndũ marĩa ũrenda gũgeka mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa rũciũ, ngĩaria ũhoro wa rũciũ, ndiroiga Wednesday kana Tuesday. Ndĩroiga in the future, kĩrĩa ndĩrenda gũgaikara rĩ, ta maka kĩ haha ũmũthĩ, ũrĩa ndĩrenda gũgeka kwĩ haha ũmũthĩ. No rĩu gatagatĩ ka kĩrĩa ndĩrenda na kĩrĩa automatic kĩho, tondũ choice nĩ gatagatĩ ka indo igĩrĩ, hena kĩndũ automatic. Na Wahu, Ngĩrĩa tũkĩaria ũhoro wa definition rĩ, he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, ingĩaga, he mũndũ wanjũririe hĩndĩ ĩmwe twĩ seminar, ingĩaga gũcagũra, ingĩaga kuga, njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndigũ choose. Ndigũtua matua. Ĩ, ndigũtua matua. Ona ũngĩaga gũtua matua, nĩ watua itua. Life nĩ very funny. Anything you do, kĩrĩa gĩothe ũrabatara, it is about choice. Na kuga ndigũtua itua nĩ gũcagũra rĩrĩ, the opponent. Ah, ndigwĩka. Wacagũra failure. Ndũkũthiĩ kũndũ automatic atĩ wĩkore by default. Ah, ah. Nĩ itua watua rĩa rĩrĩ, rĩa kũgerera gacĩra kau kangĩ. Na o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aratua matua rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa mũico kĩrĩa definition ndaiga nĩ mbegũ ũhandaga. Na mbegũ ĩyo wahanda rĩ, ah, nĩwe ĩkaciara kĩrĩa ũkagetha. Na koguo choice, hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa kĩrĩa ũcagũrire rĩ, kana matua mau rĩ, nĩ marĩ na ga process ka haha watuĩra na the payment, kĩrĩa ũkũrĩha. No ũngiuga atĩrĩrĩ, ndigwĩka ũguo, it is another choice. Na ũguo waga gũtua rĩ, still harĩ o maũndũ, harĩ o maũndũ we mwenyewe personally, ti Angel Gabriel ũgũka, ti ndaimono igũka, nĩwe we mwe mwene. Nginya ngoma nĩoĩ ndatua itua nĩ ndatua, na ndangĩni force, na ndangĩtĩkĩrio nĩ protocols gwĩka ũguo. Ingiuga nĩ ndĩrerirĩria gũkagĩa mũciĩ, mũciĩ mwega, mũciĩ wĩna thayũ, mũciĩ wĩna irathimo, ngoma ndangĩhota gũkararia. Nĩma. Ona Ngai ndangĩhota kũni influence. Nĩguo watua. Na nĩkĩo ũraigua Ngai araiga atĩrĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli mathure muoyo. Ni kupendekeza. Kulingana na mimi, waambie wachague uzima. Tondũ macagũra mwena ũrĩa ũngĩ, ndirĩ na hinya. Na nĩkĩo Jesu ona oka rĩ, okire agĩkua nĩgetha mũndũ wothe atũre muoyo na akaingĩra wendi wa Ngai. Nĩ ithuĩ ithuothe, kaihua na gaicũkũrũ, ithuothe tũkaingĩra matu-inĩ. No rĩu rĩ, he kĩndũ tugire intellect, emotion and will. Will rĩ, nĩwe kavaga rĩu indo iria ingĩ cio. Will, kĩrĩa gĩatũma njanjie ũhoro wa emotions na intellect, nĩ tondũ ici cierĩ nĩ ci ti intellect ĩgũcagũragĩra, ona ti emotions igũcagũragĩra, the will in your soul. Nĩyo yuga niona akorwo kwĩna nyama cia ngũkũ, ndĩrenda cia ngũrwe. Na nĩkĩo Mũgĩkũyũ akiuga ngoro nĩ yendaga mũthigwi. Ĩ, mũthugwiti. Ĩĩ, na koguo intellect rĩ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkorwo tũkĩaria maũndũ mau mangĩ rĩ, nĩho tũrĩcingĩrĩria. Ah, good. Thank you very much. Wow, nĩ twambĩrĩria wega na gwĩcia nĩ twataũkwo. It's becoming interesting. Twende kũmenya nĩ kũrĩ mĩthemba ya matua. Kabisa. Wahu, kwĩ mĩthemba 7 ya choices. They are seven. No twarie marĩa matatũ mũno mũno mahutagia mũndũ direct. Na matua ma mbere rĩ, tũmetaga small choices. Small choices. Small tũmatua. In fact, ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ metagwo daily choices. Daily. Daily ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa ndatua ũmũthĩ, harĩ kĩrĩa ndĩratuĩte ira, harĩ mbegũ iria ndĩrahandĩte iyo. Icio ciĩtagwo small choices rĩ, they are directly to you. Na ici rĩ, ah, gũtibataraga mũndũ akũhunjĩrie. Aca. Gũtibataraga mũndũ akũingĩrie kĩrathi. We personally, we mwenye as an individual, niwe ũkĩraga rũcinĩ ũkoiga, ũmũthĩ ndathiĩ Nairobi. Gũtirĩ mũndũ wa gũtirĩ handũ wathiĩ kĩrathi, gũtirĩ kĩndũ werwo, gũtirĩ kabuku wathoma. It is what you have chosen that day. Noguo ti kuga atĩrĩrĩ, ona rũciũ nĩ ngathiĩ, rũciũ rĩngĩ ngokĩra njuge ndathiĩ Naiku mũthenya ũcio ũngĩ rĩ. Na nĩkĩo tũciĩtaga small or daily choices. Choices. Nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga atĩrĩrĩ, permanent choices. Permanent choices rĩ, ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ ciĩtagwo atĩrĩrĩ, destiny affiliated choices. Ici nĩ nginya rĩu ĩno nĩ yakĩra gĩkĩro kĩa rĩrĩ, gĩa kuga ũmũthĩ nĩ yakĩra gĩkĩro kĩa we gũ control. Oh. In fact, it goes even to the spiritual realms. Nĩ kuoyagwo record. Ng'ania nĩ aiga na kwoguo nĩ ngũrũgama. Demons ikarũgama ikoiga, "He has chosen." Yo. Na kwoguo rĩu icio hau nĩ tũkwaria, hau nĩ hariku. Ĩ, tondũ nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, nĩ ndageria mũno mũno mwaka ũyũ na nĩ ndahota kumĩra gathĩna-inĩ ndĩraugĩte nĩ ngũndirũ nako. Ũgakora atĩrĩrĩ, gathĩna kau nĩ ndoimĩra na andũ nĩ mambĩrĩria kũhũrĩra mahĩ, "Aki Mwangi ameanza, he has made it." But come next year, I'm down, down, down to the ground again. Nĩ kũ restructure rĩngĩ. Na rĩu ĩ, mũndũ atũraga ũhoro wa rĩrĩ, ũciĩtire atĩa icio cia o mwaka o mwaka tũkĩrũga mwaka? Resolutions. Ĩĩ. O Mũndũ ũtũraga wandĩkaga. Ũtũraga wandĩkaga, no ici nĩ indo ibataraga kũrutĩrwo wĩra. Haha nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũtue itua gwĩthamba, nĩguo twĩraga mũndũ rĩu gwĩthamba rĩ, nĩ kũruta nguo, nĩ kũhihinya mũigua na mahira. Nĩma. Tondũ wahihinya mahira moime na kamũigua karĩ o hau kena uwezo wa gũthondeka mahira mangĩ. Nĩma. Ici nĩ indo irĩaga nginya destiny. In fact, they goes even to destiny. Ũgakora nĩ kaũndũ ndekire, kaũndũ Kanini tu. ndaririe, nĩ karanjĩtia igoti-inĩ, nĩ ũraiguĩkire ũkiuga explain. Nĩ kaũndũ karera nginya nĩ ũrathiĩ handũ ũkĩhoya, ũhoete ũkaigua atĩrĩrĩ, no rĩu ũroria kĩ na we nĩ we. Nĩ handũ wacagũrire gũthiĩ, gwatuĩka CCTV nĩ yakuonire handũ hau. Explain wekaga atĩa. Yes, na rĩu ĩ, nĩ ũrageria kuga niĩ nĩ ndagarũ, niĩ ti niĩ. No, the protocols, they took even the record. Warĩ ho. Warĩ ho. Na ici decisions rĩ, in fact, ũngĩthiĩ kũrĩ andũ aingĩ nĩcio iramarĩa. Mũndũ nĩ atigagĩrĩra nĩ ambĩrĩria wĩra, nĩ wa peak, ũgacoka all of a sudden nĩ wathira. Mũndũ ahikaga akaikara, kĩhiko gĩkaruta wĩra biũ nginya ũkanjĩrĩria kũruta wĩra, kĩhiko gĩakwa nĩ kĩega, nĩ kĩombũka na hinya. No ũtanakinya harĩa ũgakinya atĩrĩ, na wathiĩ worĩrĩria ũkaigua atĩrĩrĩ, ona kũrĩ andũ makũragia, ũrathoma, ũrerutanĩria form four, kwanyu kwĩ mũndũ ũthiaga university? Oh. Na nĩma wathiĩ even to the family line, Gĩkona we nĩ ũgeretie. Tũrenda kũhikana, kwanyu mũtigaga athuri no Kwanyu ũhikĩte mũtigaga. kwanyu. Ii, no nĩ ũragĩire mwana. Gũkũ gũtigĩagwo tũhĩĩ, nĩ ũrekire ĩ gũkũ ni kitu ambayo ili uifikie he decisions nĩ tũkwaria. He andũ, he athuri macemanirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, makĩrana harĩ ũndũ twanũti, maũndũ marĩa maratũrĩa rĩ, moimĩte kũraihu mũno. What we will do nĩ tũcagũre ũndũ ũngĩ. Na ũguo twacagũra rĩ, tũgĩe na agreement, we have a covenant. Rĩu nĩ kũrĩa itekwendaga kũgweta rĩtwa rĩu, ni decision inaingianga kwa covenant. He mũndũ ndathecire na kahiũ, na ũhoro ũcio ndwamenyekire. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwana wakwa athecwo na kahiũ rĩ, tũgĩteng'era thibitarĩ rĩ, niĩ nĩ ndĩrathiĩ ngĩririkanaga mũtumia wakwa ndoĩ, ona kana gakwa gatiũĩ. No niĩ nĩ No niĩ nĩ njũĩ. ndĩramenya he mũndũ ndathecire na kahiũ, na kwoguo na aya angĩ makĩrĩra ĩ, niĩ ndĩrathiĩ kũrĩra ngaririkana. Ririkana ũrĩa wekirio. Haha nĩ kũrĩhwo Nawe. ndarĩhwo. Oh. Can you see? Yes. Nĩ kũrĩ choice ya gatatũ ĩrĩa nĩ nyingĩ. No twarie choice ya gatatũ rĩ, nĩ kũrĩ ĩngĩ twĩtaga atĩrĩrĩ, spiritual choice. Spiritual choice nĩ rĩrĩ, ma choice maya mangĩ mothe rĩ, nĩ marĩ hinya nĩ tondũ mekĩtwo physically. No he handũ mũndũ akinyaga rĩu ũkona, "I need to go more than this." You start another race, na ĩno rĩu ningĩ nĩ deeper kũrĩ ĩno tũgwĩtaga ĩno tũgwĩtaga destiny affiliated. Ĩno spiritual nĩ kũrũgama rĩu mũndũ arũgamaga, ũkoiga ta Joshua, "Hakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa." Rĩu ũkeheria andũ arĩa angĩ. Tondũ kũrĩ ici, ĩno twamĩta destiny rĩ, nĩ nyitanaga, nĩ gucanagia. Nĩ ngucanagio kaigua atĩrĩrĩ, gwitũ na ithuĩ ndwaigua nĩ tũraria ũhoro wa gwitũ, gwitũ tũtiĩkaga, gwitũ tũthiaga, gwitũ nĩ harĩ handũ mũndũ akinyaga akona this is beyond me now. No kũiga niĩ hakwa mwene, niĩ ndikwenda ũrĩa cũcũ mekire, niĩ ndigũikara ũguo. Ĩ, niĩ gwitũ guka arĩmaga kahũa-inĩ, baba mendanĩire na mami magĩtua kahũa. My brother. My brother e kahũa-inĩ, niĩ rĩu rĩ ndĩ mwandĩke kahũa-inĩ, na kana gaka gakwa kararĩkirie form 4 rĩ, nĩ ndĩraririe na foreman mande nĩ gakaroka. Nĩ harĩ handũ mũndũ ahingũkaga maitho akoiga rĩu ndirarega gwitũ gũtuagwo kahũa, no hakwa niĩ mwene, hakwa niĩ mwene, tũmĩtaga personal choice rĩu, spiritual personal choice. Twĩkĩre koma. Koma. Mwĩrori wa Kameme TV, twambe tũhũmũke oro hanini, ngwĩhoka nĩ ũranyita ũrĩa tũranyita, tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Good evening and welcome to the greatest show on earth. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Lights, camera, action. Put your mind to it. Live the life that you imagine. Ooh, wase iko on. Kila game ina matter. Reconnect now. Dial *423#. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano, kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Twacokereria mwĩrori wa Kameme TV, thĩinĩ wa studio tuna Reverend Robert Mwangi kuma kanitha wa Apostolic Faith Church mwena wa Juja, tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ matua. Mũtungatĩri wa tũraru, he handũ hakinyaga ũkauga ti ũhoro wa mami, ti ũhoro wa family yakwa, ona ti ũhoro wa ciana ciakwa, ta atĩ niĩ mwene, hakwa niĩ mwene, hakwa niĩ mwene. Ehe. Wahu, he handũ hakinyaga mũndũ akanjĩrĩria kwĩyũria ciũria. Na wakwa gwĩ kĩndũ gĩteithagia in, we call it in decision making, nĩ kwĩĩta kamũcemanio. Ndwagĩrĩire gũthiĩ ũingĩrage njĩra blindly. Nĩ wagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ, njĩra ĩno ĩrathiĩ kũ? Ĩrandwara kũ? Ah, na kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga mũndũ eke ũrĩa aingĩre njĩra ĩtarĩ njega rĩ, nĩ kũingĩra tondũ andũ nĩ maingĩrĩte, ũrahanyũkania na andũ. He hĩndĩ kũritũhaga tondũ tũtwaranĩte na andũ, na andũ ũngĩtwarana na ngurubu nene rĩ, yuge tũingĩre haha tũnyue cai na ndũnyuaga cai ĩ, ndũĩ no nginya ũrũgame. Ĩĩ, nĩ ũrĩkora nĩ tondũ waingĩra. Mwĩ hamwe nao. Nĩma. Na nĩkĩo nĩ kanyamũ karĩa tuoire ka mbere rĩ, getagwo small choices rĩ, nĩ tũgũkahũthĩra mũno. Wahu, nĩgetha mũndũ acenjie eĩte kamũcemanio, ambaga kũ revisit karĩa getagwo small or daily choices. Wahu, it is hĩndĩ ĩrĩa weka these small small decisions, ici mũndũ ekaga o mũthenya, o ithaa, every season, nĩcio mũthenya wa mũico ituĩkaga kĩndũ kĩnene mũno. Nĩ ta rĩrĩ, Mũndũ ũreharĩria gwĩka kĩgeranio kĩa mũico, KCSE, for the previous system, the 844 system, ũkĩharĩria gwĩka form 4 rĩ, mũndũ e form 1 rĩ, onaga form 4 ĩ kũraihu. Ona mwerwo mũkĩre, Ngarigwo, ah. Ndĩrokĩra gwĩka atĩ? After all, niĩ kĩgeranio kĩrĩa ngeka nĩ gĩa gũthi form 2, the end of the year. No na gĩtikarorwo. Ah, nĩ ngathoma form 3. Ũgĩkinya form 3, ah, maũndũ makambĩrĩria kũhiũha. Maũndũ mambĩrĩria kũhiũha rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũcerere nĩguo thaa ihanyũkaga. Ndũmenyaga kũrĩa irathiĩ. Wĩ mũcerere, ũngĩgĩa huku ya kũnyitithia ndagĩka irũgame, nĩguo ciĩkaga atĩa? Hĩndĩ ĩyo thaa irahanyũka ũguo rĩ, ndũhotaga gwĩka na what we call small choices. Wĩkoraga ũrageria kũrũma ngima. Nĩ ũrona ũrĩa tũrugaga ngima nyũmba, eh? Ngima ĩrugagwo na thaburia nene, ĩkagayanio kũringana na gathani gaku. Rĩu mũndũ arĩaga, waga kũhũna rĩ, ũgũcoka oha O harĩa. No rĩu rĩ, mathaa nĩ mathirire ma gwĩka atĩa? Ma kũrĩa. Na ngengere nĩ kũhũrwo ĩrahũrwo ya kũrĩkia, na ngima nĩ weno. Mũndũ ageragia kũrũmanĩria ngima yothe na korwo ĩrarĩo na gĩtoero kĩrĩa ũrenda kũrĩanĩria, ũrenda kĩingĩ. Gũcimeria ũrĩa ngũkũ ĩmeragia, ũkĩririkanaga mũndũ no nginya atanuke, no nginya agĩe na kahinda ga siesta, nĩgetha arĩhota kũ manage. Rĩu ũgĩkinya harĩa rĩ, ũkoragwo ũhũmĩte, na nĩ tondũ wa ũrĩa irio wameragia ĩ. Ndaimbire. Kũmeragia ndaiumbire. Nĩ wanjĩrĩirie Nĩ ikwangire. kũhũhita, nĩ wanjĩrĩirie kũrigwo nĩ ũrĩa ũgwĩka. Ona mwarimũ akĩaria harĩa, ririkana rĩu twĩ form O toro. Twĩ form 4, mwarimũ akĩaria harĩa ĩ, nĩ tondũ wa system yaku ĩ, nĩ wanjĩrĩirie gwĩka atĩa? Kũng'aũka nĩ Gũcũnga. gatoro. Thaa rĩ cia gwĩka kĩgeranio ithe to irakuhĩrĩria, mũndũ ũcio nĩwe ũrwaraga, mũndũ ũcio nĩwe ũrigagwo nĩ njĩra, mũndũ ũcio nĩwe ũtukanagĩrwo, mũndũ ũcio nĩwe ũritũhagĩrwo. No mũndũ ũrĩa wathomire form 1 wega, akiuga onakorwo ngagĩka o thutha wa mĩaka 4 ĩ, hatirĩ na thĩna, agĩthoma wega, agĩikara ũrĩa kwagĩrĩire, agĩka ũrĩa kwagĩrĩire, ona hĩndĩ ya kĩgeranio nĩ akomaga atarakĩrĩ atarakĩmaka. Ĩĩ, ndarĩ na pressure. Already, kũrio maũndũ ma form 1 ndĩnamo, kũrio maũndũ ma form 3 nĩ ndagereire, Nĩthomete. kũrio maũndũ ma form 4 rĩ, ndirĩ na haraka. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda gwĩka kĩ, arenda kwĩĩta kamũcemanio, ndwambagĩrĩria na gwĩka gũcenjia kĩũndũ kĩnene. Ah, ah. Mũndũ ambagĩrĩria na gũcenjia tũmaũndũ tũrĩa tũnini, Tũnini. Tũmaũndũ tũrĩa twa o mũthenya. Kwaria mũno rĩ, tiga. Gũte mathaa ĩ, tiga. Tondũ ndagĩka ĩyo rĩ, twĩna bata mũno nayo. Ririkana mathaa nĩ tũrĩ acerere. Ihinda nĩ rĩkinyire, nĩ tũramenya ũrĩa gũikarĩte. Tiga gũtinda ũgĩ revisit the past. Menya ũrĩa ĩikarĩte, tondũ nĩ ũramĩthomire, nĩ ũmĩanalyzĩte. Anjĩrĩria kũria atĩrĩrĩ, nĩgetha njenjie kĩũndũ gĩkĩ rĩ, where do I want to start? Anjĩrĩria gũcenjia tũmaũndũ tũnini mũno. Ndũrathiaga kanitha, anjĩrĩria gũthiaga kanitha. Ndũrathomaga, anjĩrĩria gũthoma. Ũraikaraga ndee, anjĩrĩria kũgĩa na purpose. Na purpose ndũkũgĩa wakorwo wĩ mwanake, etha kairĩtu. Ĩĩ, agiriai, anjĩrĩriai mũciĩ. Arĩa angĩ rĩ, makiuga wĩ mũkĩgu rĩ, anjĩrĩria gakinya kau kanini tu. We ũramenya atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ haha, ndirĩ mbia, ndikaire, ona ndirĩ na nĩ nĩguo andũ aingĩ matwĩraga rĩu ĩ, niĩ ndĩrenda kwambĩrĩria, ndirĩ mbia, ndirĩ wĩra, ndirĩ mũndũ ũngĩndeithia. Tamaka hau ũrĩ, hau ũrĩ. Ũngĩhingũra maitho wega, nĩ harĩ na Ngai athondekete ũũ. Gũtirĩ kĩndũ vacuum, gũtirĩ mũndũ ũikaraga vacuum-inĩ. O hau ũrĩ, ũngĩhingũra maitho wega, wanjĩrĩria kuona kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩire kwambĩrĩria. Ndwambĩrĩrie gũthondeka hau haku, ndwambĩrĩrie gũthondeka nyũmba, ndwambĩrĩrie kũhata, gũtiaragwo rĩrĩ, ndwambĩrĩrie kwara ũrĩrĩ. Kaũndũ kanini tu. Ĩĩ, ndwĩthambaga magego, ndwanjĩrĩrie gwĩthamba magego. Wĩthambaga mwĩrĩ thikũ 3 harĩ wiki, ndwongerere 4, ũkinye 5. Ndigũkũhitha, wambĩrĩria with yourself, he mũndũ ũgũkũ note handũ. He mũndũ ũkũgucĩrĩrio nĩ ũrĩa ũreka tũmaũndũ twaku, and that will be the starting ya gũcenjia kĩrĩma kĩrĩa ũrona. No weterera ũgacenjia kĩrĩa kĩrĩma, ta maka nginya generation to come, no cigekora in the same state ĩyo rĩ. Maandĩko matwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ũgatũma nginya njiarwa ciaku igarũrũke. Niĩ kĩu ndĩragerera rĩ, nĩ kĩrĩa andũ aitũ thondeki mathondekire. Mathondekire. Amba wĩmenye, wĩtaũkwo, anjĩrĩria gũthondeka tũmaũndũ tũu twa mbere, tũmaũndũ tũu twa mbere. Menya niĩ nĩ ni first born. First born rĩ, menya ete no even in the Bible, first borns nĩ marĩ their way of making decisions. Ndwagĩrĩire kũ make decision ta last born. Ta rĩu gwitũ, ta rĩu gwitũ niĩ ndĩ harĩa hakuhĩ mũico. Niĩ njagĩrĩire gũkorwo ndagĩrĩire, my first born etagwo Henry Ndũng'ũ. Decisions iria ekĩte mena wa Ngarĩ, andũ acio rĩ, nĩo magĩrĩire gũkũgucĩrĩria, even the second born, the third born, no mangĩhĩtia ona Ũkoraga, ithuĩ ũkoraga ka last born rĩu nĩ kanjĩrĩirie gũkua maũndũ ma first born. Nĩma. Na reke ngwĩre, the moment it happens, indo cianjagĩrĩria gũthũkana. Nĩ kũrĩ maũndũ nginya ndaimono nĩ ciũĩ last born ndangĩka. Nĩ kũrĩ maũndũ nginya Ngai, according to his protocol, nĩoĩ third born ndangĩka. Menya harĩa ũrĩ, na nĩguo tũrĩiga atĩrĩrĩ, those small decisions. Menya I'm the first born. I should be the pace setter wa family itũ. I am a father, I should be the pace setter of wa my ciana home. ciakwa. I am the mother, nĩ njikare ta mũtumia wĩna hakiri. Those are the meanings of first and daily choices. Thank you. No twende gũtaũkwo nĩkĩ kaingĩ kĩ-influencaga choices iria tũmĩkaga. Wow. Oh, hau niho rĩu maũndũ mothe nĩwona according to the choices. Hau rĩu niho maũndũ mothe magwĩrĩire, maũndũ marĩa ma influencaga choices, whether they are positive, positive nĩcio tũciĩtaga right or true choices. Nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga negative and the wrong choices. Indo icio ihapenaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũndũ ekaga na aikaranĩtie namo. Na wahungĩjĩtĩkĩria no tũingĩre direct irio iria ci influencaga mũndũ a make choices. One, peer pressure. Rika rĩakwa, andũ aitũ, ngurubu yakwa. Tũrathiĩ rika rĩakwa tũgũthiaga Naikuru, no hĩndĩ ĩyo ndĩretwo interview Nairobi, nganegerete interview ya Nairobi Nĩ ũndũ wa Naikuru nĩ kũrĩ tondũ wa arata. Naikuru twĩna andũ arĩa tũgũthiĩ tũkĩhũyũkaga na ngari ĩkĩinagio na ithe ndĩrona ũrĩa na we wĩ wiki, we ũngĩingĩra ngari ĩyo ĩini ũguo, ndũngĩigua wĩ settled. No nĩ tondũ peer, that influence group nĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, tũthiĩte ũũ, onawe ũgekora in the cocoon ya gũcagũra kĩrĩa andũ maracagũra. He hĩndĩ tũrĩ anini, ndiũĩ mĩrimũ kwaimĩrire hĩndĩ mĩrimũ ya mũrimũ wa mĩrimũ yakorirwe we kĩambĩrĩria gwĩthondeka. Gũgĩtuĩka rĩrĩ, kwĩna, ndiũĩ kana kwanyu nĩ gwakinyĩte kĩnyamũ gĩetagwo gĩcani. Gĩcani rĩ, gĩgĩtuĩka itũra ritũ kwĩ mũndũ ũrokire nakĩo. Ah, gĩcani kĩu rĩ, andũ arĩa makĩnyuire rĩ, nĩ magĩire na ataki njũru mũno. Kwagĩire na repercussions njũru mũno cia kĩnyamũ kĩu. No kĩanyuagwo na ũrĩa andũ moaine. Wakorwo ndũĩ na ndũĩ Ndũrĩ na na connection. ndũrĩ na connection, ndũngĩ Ndũngĩona. Na nĩ kĩhanaga rĩrĩ, he karwĩmbo Demethiũ akoiga atĩrĩrĩ, atĩ karũgano ka hiti iria ciaranĩirie werũ wa matheco. Nĩũĩ that is the peer pressure. Tũthiĩi tũkone. Wakiuga atĩrĩrĩ, othe makuĩrĩire kũ? Kũ. Rĩera-inĩ, tiga kamwe tu karĩa karĩ congo, garĩ gatumumu, gatiamenyire. Nĩ kaiguire gũkĩrwo gũthio, no nĩ maitho mateithagia. Konoko gahonokire hĩndĩ ĩrĩa andũ aingĩ. Nĩwona kĩndũ kĩrekwo nĩ andũ aingĩ. Tamaka ũngĩtuĩria thĩinĩ wakĩo maita maingĩ gĩtikoragwo na ũma thĩinĩ wakĩo. Gĩkoragwo kĩna mũndũ mũndũ ũrĩa na ũgatuĩria ũrĩa ũra influence akoragwo disappointed. Akoragwo ena ũndũ araigua na kũu thĩinĩ, ena ena we call it a pain. Enayo na Mũndũ kũu thĩinĩ. Frustrated. Nĩ mũndũ frustrated. Na nĩ arenda rĩrĩ kũgaithĩria andũ aya frustration. Mũigue taniĩ. Ĩĩ, mũigue taniĩ. Na koguo wendi wakwa rĩ, wahu nona mũndũ frustrated endaga andũ matuĩke frustrated. Nĩma. Mũndũ wĩna pain endaga kwambukiza arĩa angĩ pain. Na koguo nĩ hinya mũno ũkore atĩ ngurubu ya andũ marathiĩ na mbere. Hakuna. Ona makazini mangĩrana ũkai tũcemanie, nĩwona manjĩrĩrie kwĩrana tũgũre nĩ tũrĩgũranagĩra ithandũkũ, mbia cianjagĩrĩria kuma hau hau. No mangĩrana nĩ tũkũgũra mbathi yanjĩrĩ tũmĩikie Super Metro ĩkuanage Nairobi nginya Thĩka, ciũria ciambagia hau. Nĩwona maũndũ positive matirĩ mũrata. Maũndũ positive nĩ niĩ na nyũmba yakwa. Nĩ ũratara Joshua rĩ, do you know who is Joshua? Yes. Joshua nĩ mũndũ ũrĩa watigwo nũ? Nĩ Musa. Nĩ Musa. Atongoria aũ? Ehe, ciana cia Israeli. How comes aroiga niĩ hakwa na nyũmba yakwa, atiga ciana cia iria erwo atongoria citigakwo? Atia? Nĩ kũrĩ maũndũ mekagwo niwe personally. Na weka wambĩrĩria, things start putting themselves in order. Na Ngai atĩĩte decision ĩrĩa we wa choose. Don't allow peer pressure. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ fear. Guoya. Guoya. Wahu ndeka ũũ ĩ, Gũgũthiĩ atĩa? Gũgũthiĩ atĩa? Na hĩndĩ ĩrĩa ũrĩhengere kanya rĩ, no nyende tũrĩaria ũhoro wa fear. Fear, it's broad. Ona tũtingĩhota kũmĩkinya kuota. Na nĩ very insightful. Wahu nĩ kũrĩ andũ magaga gwĩka ũndũ nĩ tondũ wa guoya, no matiũĩ me guoya. Guoya rĩ, nĩ kĩndũ natural. Na guoya ti kĩndũ ũngĩhutia ta ngirathi ĩno. Ah, ah. Guoya ti kĩndũ ũngĩtarĩria kĩ haha kona ĩno. Guoya nĩ kĩndũ gĩtarĩ ho, no kĩho. Ona ndũngĩrwo ũcore ũngĩcora, ũngĩheo karatathi ũcore guoya, Ndingĩhota. Ndũngĩhota. Tondũ ndiũĩ ũrĩa ũhana. Ĩĩ, in fact ona ũngĩrwo guoya ũrio we wĩna guoya, ũrio guoya ũkoragwo ũhuana atĩa, ndũĩ. No wĩnaguo. So we, in fact tũgĩtarĩria tugaga fear is anonymous. Ni kitu hakiko kiko. Ona niĩ ndingĩhota, ndĩ mũtarani, ndingĩhota gũgũtarĩria guoya wĩ hĩa cigana kana wĩ magego maigana. No guoya waingĩra handũ, in fact influence ya guoya nĩyo tuonaga, product ya guoya nĩyo tuonaga. Mũndũ ũcio ararĩ mũtheru akanjĩrĩria kũgĩa gĩko. Mũndũ ũcio ararĩ na meciria mega mũno, Kwa nĩ tũronaga nĩarauga. nĩ egũthiĩ handũ, no nĩ ambĩrĩria thiĩ Nairobi na guoya ũinsaitagwo, ũingĩragio nĩ kĩndũ kĩnini mũno, a question, tondũ wathiĩ Nairobi ĩ, wathiĩ gũikara nau, ũkanjĩrĩria kũheo tũrũgano andũ arĩa manathiĩ Nairobi Nairobi. makĩinũka. Niĩ he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, kaba ngiri ya gĩcagi gũkĩra 10 cia Nairobi. Ĩ. Na nĩ ma andarĩria ĩ, Ũkona tarĩ guo. Ingona tarĩ guo. Tondũ aranjĩrire atĩrĩrĩ, gĩcagi rĩ, maembe nĩ maya, mũtu ti kũgũra, to nginya ũkorwo na ngasi, ngũ ciĩkuo, makara, Gĩtũngũrũ gĩkuo. Gĩtũngũrũ Na nyanya. Ona gĩtũngũrũ mũndũ ndagũraga, ti kũgũra, nĩ mahuti Ĩni. Kĩ harĩa kitchen garden-inĩ. Mboga. Nyanya ona akanjĩra tiga icio huhĩre ndawa. Ici nĩ Gwitũ nĩ fresh fresh. cotora iria nĩwona tũrĩa twĩtagwo ĩ twĩkũragia naturally. At the end of the day rĩ, ndatarĩria Cecilia wakwa, onake nĩ ũyũ ũrĩa aranjĩrire. Anga nĩguo? Nairobi nĩ gũtei. Aya, Cecilia. Ĩ, nĩwe tũracokeire njĩra. Nĩ gwĩtigĩra. Na guoya ũhandagwo nĩwona wa ingĩenda ingĩmenya he handũ ũgũthiĩ na ndĩna interest nawe, ndĩna power ya gũgwĩkĩra guoya. Nĩma. Nĩwona andũ acio mũciaga nao me influence nene mũno ya guoya. No mũndũ ũrĩa ũcomokaga nĩ ũrĩa ũregaga guoya, nĩ ũrĩa ugaga, "If I die, let me die." If I perish, I perish. I perish. In fact, hau nĩho Paul oigire atĩrĩrĩ, nĩũĩ Paul erirwo atĩrĩrĩ, nĩ ũramenya kũrĩa ũrathiĩ? Akĩ he mũndũ na warĩ ũnabii, it was a prophecy and it was real. Mũndũ akĩoha na mũcibi, akĩmwĩra mwene mũcibi ũyũ na arĩ Paũlũ. Paũlũ nĩ aramenya nĩwe mwene mũcibi. Mwene mũcibi ũyũ ekũnyitwo ũũ, ohwo ũũ, atwarwo thĩinĩ na oragwo. Paũlũ akiuga atĩrĩrĩ, tiga tiga kũnyitwo tu, ona gũkua nĩ ndĩharĩirie. Wahu nĩ kũrĩ fear ndĩhotagwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, ĩhotagwo nĩ gũtua itua that material day ũkoiga, "I think life is between life and death. Death. If I die, I die." Ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Kings nĩ kũrĩ the four lepers meranire atĩrĩrĩ, Ĩma. "Why sit here?" Nĩũĩ mendanĩirie guoya, makaiga tuikarei haha, tondũ guoya warĩ rĩrĩ, tũrĩ arwaru, tũrĩ ingate gũkũ itũra, tũtingĩcoka kũrĩa mbere nĩ gwa thũ citũ. Tũrathiĩ kũ? Tũrathiĩ kũ? Tũikareio haha. No harĩ njamba ĩmwe yeranire atĩrĩrĩ, wapendwa, haha harĩ ũndũ kũrĩ, twaikara haha Tũgũkua. No tũgũkua, ona twacoka gũkũ gwitũ No tũgũkua. No tũgũkua tondũ matirĩ irio. Rumu ya gũtũra nĩ ĩmwe tu, tũthiĩi kũrĩa kũrĩ thũ citũ. Ũrĩa Wakorwo nĩ ũrathiĩ. igũtũraga rĩ, Itũrage. Citũrage ĩtũgĩthire, tondũ destiny itũ nĩ ta connected na death. Na akorwo nĩ megũtũiguĩra tha rĩ, Tũgĩtũre muoyo. Tũgĩtũre muoyo. The moment they made that wonderful choice, Ngai akĩ multiply their steps. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ a choose kwaga gwĩtigĩra, Ngai a multiplyaga faith thĩinĩ wake, and that faith gives you wings. Powerful. Ũgekora kĩndũ kĩrĩa ũgwĩtigĩraga, kumbe hakiko. Anyway, andũ arĩa mathondekire reri rĩ, Reverend Jeff, ndĩmũgeithie mũno, nĩ aratũhete karũgano kau rĩ. Andũ arĩa mathondekire reri rĩ, merirwo they are lunatic. Nĩ akĩgu. How, nĩkĩ kĩngĩgerera cuma igũrũ? But today, wakorwo kwĩ kĩndũ kĩnyitĩte transport sector, nĩ reri. Hĩndĩ ĩrĩa family yaga guoya na yoiga, "We will take the ox by its horns," yanjagĩrĩria kũ move, yanjagĩrĩria kũgĩa faith, yanjagĩrĩria kũ activate maũndũ matarĩ kuo. Ĩĩ, no gekora rĩu nĩ waimĩra. Nĩguo. Wow. Tũthiĩ ũndũ wa gatatũ. Wa gatatũ. Nĩ maingĩ. Tũrĩkĩrie hau harĩ wa gatatũ. Wa gatatũ rĩ, waku nĩ kĩndũ gĩtagwo, nĩwona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aikara thĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo pride. Ũngĩgekora ũkĩra mũndũ, "Nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka," in fact it's rude. Nĩwona mwĩtĩo na nguthi ingĩingĩra family, mũthũngũ aigaga, "Pride comes before a fall." Ũngĩkaigua nguthi na mwĩtĩo nĩ cia kũingĩra, Rĩu menya we. Menya ona kĩrĩa ũrambĩrĩirie kĩ hakuhĩ gũtuĩka kĩndũ kĩngĩ. Mũndũ ũteragwo nderanaga. Mũndũ ũteragwo ndamenyaga. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ nĩ ameragia, "Nĩ tũramenya nĩ ũkinyĩte university, nĩ tũramenya wĩ mũthomu, nĩ tũramenya wĩ mwana wa ng'ania, no reke ngwĩre gacĩra kau ũragerera rĩ, nĩ kũrĩ andũ makoĩ makĩria." Na mũthũngũ akĩrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, "It is only a fool waits to learn through its own mistakes." Atĩ no kĩrimũ No tu kĩrimũ tu gĩetagĩrĩra gĩetagĩrĩra gũthoma na mahĩtia na makĩo. Mahĩtia makĩo. Wahu, nĩwona hau ũrenda gũthi, nĩ kũrĩ mũndũ wathiĩte makinya 10 na nĩ aremirwo nĩ tondũ wa maũndũ maigana ũna, na nĩona nĩ wanjĩrĩria he kaũndũ, korwo nĩ ũthikĩrĩirie, nĩ angĩkwĩrire nyamũ iria ciĩ barabara ĩyo nĩgetha wĩharĩrie. Nyamũ ũĩ he kaũndũ andũ maigaga atĩ better the angel, better the devil you know than the angel you don't know. No niĩ no nyende kwĩra andũ, it is better that angel you don't know. Ũcio mũraika ũtoĩ. Kaba we. Kaba we tigana na ngoma, tondũ ngoma yumĩraga na ĩkaingĩra thĩinĩ waku. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩkũingĩririe mwĩtĩo rĩ, Ya kũingĩria ngũthi rĩ, atĩ a young couple matingĩikara thĩ merwo. Maroiga we know everything. Niĩ ndĩ Maratwĩra mũthomu. kĩ, yeah. After all, I have masters. My husband is a doctor. Ah, what can you tell us? No reke ngwĩre, those are just papers. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo experience ĩrĩa nĩ the best teacher. Nĩ kũrĩ andũ matithomete nĩ tondũ nĩ maikarire thĩ makĩrwo 1 plus 1. Mamenyeire wĩra-inĩ nĩ kũrĩ 1 plus 1 tiga ĩrĩa ya kwandĩkwo. That is true. Ũrĩa yumĩraga. Thank you. Twĩna ndagĩka 5 tu, mũtungatĩri, only 5 minutes iria ngwenda ngũhe ũtũhe conclusion ya topic ĩyo. Nĩguo. Yes. Wow, no nyende na kũrĩkĩrĩria na kwĩra mũndũ wothe ũratwĩrorera, ũratũthikĩrĩria, atĩ kĩndũ gĩothe watua itua rĩa gwĩka nĩ mbegũ wahanda. Na rũciũ nĩ ũkagetha. Nĩ ũkagetha. Wacagũra gũkoma, rũciũ nĩ ũkagetha. Wacagũra gũkĩra, rũciũ nĩ ũkagetha. Tugire no ũhote he handũ harĩa tũkĩambĩrĩria, tugire no ũhote Ngai nĩ akũhete rũtha na agakũhe ũhoti wa gwĩka ũrĩa ũkwenda. Ũrĩa ũkwenda, matua marĩa ũgũtua, nĩ akũhete ũhoti, no harĩ ũhoti ũtarĩ. Ndũngĩtua matua na ũheo ũhoti wa consequences cia matua. Consequences now are by default. Hey, icio ndũrĩ na choice. Choice nĩ ciaku, but consequences, horera igũkore. Horera na ithe ndũĩ, na ithe ndugire ũkwenda ũũ. Rĩu ikara thĩ wone gathani ũrĩa gathakagwo. So mũndũ agĩtua itua rĩrĩa rĩothe ũgũtua mũthenya wa ũmũthĩ, korwo wĩ very cautious, korwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ndĩna ciana ciranjĩta baba, nĩ ndĩ na andũ maranjĩta pastor, nĩ ndĩ na andũ maranjĩta my brother. Koguo ofici ĩyo rĩ, reke ndĩmĩhe gĩtĩo kĩayo, na matua marĩa ngũtua mũthenya wa ũmũthĩ, menye rũciũ nĩ ndĩ na andũ makarũgama moige, gĩkĩ nĩkĩo reverend athurire, ũũ nĩguo ekire. Ganwo nĩ maũndũ mega. Reke tũkoiga ĩ tũrarĩa matunda nĩ tondũ wa mũtu mũndũ wahandire mũtĩ ũyũ. No tũtikanoige ruo rũrũ tũragerera nĩ ng'ania. Oh. Thank, Thank you. you. Bagithe nĩ Sami Rongo arauga fear is one of the strongest forces shaping human decisions. More grace, Reverend Mwangi. Charles Ireri wa Shamata nĩ akũgeithia mũno. Asante. Shaniel Moas, this man of God has something for sure. Life is shaped by choices. Very powerful. God grant us wisdom. Joyce Mwangi arauga good evening Tim Homoka twĩ mũtambo-inĩ. Ibrahim, Bishop Francis Mwangi nĩ akũgeithia mũno na Wango wa Pasenga akauga onake mũtambo-inĩ mũno. Thank you. Tũkĩrĩkĩrĩria, mũtungatĩri, ngwenda ũtwĩre wonekaga kũ, na mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, akenda gũ counseling kana maũndũ matiganĩte, ũtwĩre angĩkũnyita atĩa. Thank you. Wahu, niĩ ngoragwo Apostolic Faith Church harĩa Juja town. Juja wĩ footbridge, rĩu kwĩna footbridge igĩrĩ. Footbridge ĩrĩa ngũrũ. O hau footbridge ĩyo ngũrũ, 100 meters ũtana gatagatĩ ga footbridge na petrol station ya Total. Apostolic Faith Church, na ngoragwo ofici every Wednesday and Thursday. Na mũndũ wothe angĩũka kuma thaa 4 nginya thaa 10, I am always there. Na nĩ tũteithagia andũ, twaragĩria andũ, nĩ tũ and wakorwo kwĩ kĩndũ kĩrĩte family nyingĩ nĩ it's decisions. Mũndũ nĩ ekoraga kĩrĩa kĩramũrĩa nĩ decisions ciamĩkirwo willingly or unwillingly. So ũngĩngora, we will talk more, na Ngai witũ nĩ egũtũhe hinya wa kũhotana. Amen. Amen. Thank you, thank you. God bless you. Akuongerere hinya mũingĩ na ũge mũingĩ Amen. wa gũkaga kũgayana hamwe na ithuĩ. Na Asante. ngwĩciria Ngai agĩgatũhe kanya nĩtũgoka kwaria ũhoro wĩgiĩ guoya, fear. Yeah, fear. It's very nĩ mwega important. mũno. Asanti. Thank you mwĩreri wa Kameme TV, tuma na ihinda rĩega mũno na Reverend Robert Mwangi. Tũkwamba kũhũmũka oro hanini, tũgĩcokereria tũgũkorwo na Dr. Joseph tũkĩaria ciĩgiĩ fibroids. Twende kũmenya fibroids nĩ kĩĩ, ciumaga kũ na kana no irigitwo. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, nĩ njĩtagwo Wahu wa Karĩithĩ. Ũrerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Is what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial star 400 hash, then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Friday tariki 30 January kanitha wa Blessed Nations Assembly Membley OJ ũrĩa ũtongoragio nĩ Reverend Benson Muya Blessed nĩ maragwĩtĩra Kĩgoco Live Friday Kesha live on Kameme TV ũtukũ thaa 1 nginya riũa rĩrathe. Kĩgoco Live Friday Kesha ĩkagocithio nĩ Miriam wa Mũthũngũ, Lucy Ng'ang'a, Koikoina na angĩ aingĩ. Kiugo tũheo nĩ Reverend Benson Blessed na Revival Ministers. Kĩgoco Live Friday Kesha tumagarĩtio nĩ Mathai Supermarket na Mary Point Holiday Homes. Kesha nĩ Friday no January tarĩki 30. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, Amen. Reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Thengio mwĩreri wa Kameme TV, nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia na kamũira tũgeithĩtio nĩ ndagĩtarĩ. Njĩtĩkĩrie nyambe ngũmenyithie, ndamenya kũrĩ andũ mandũmĩra ndũmĩrĩri makĩnjĩra Reverend nĩ ariganĩrwo nĩ kũheana namba yake. Inyuĩ mũrenda namba ya Reverend Robert Mwangi ũcio tuma nake tũkĩaria ciĩgiĩ matua. Namba yake ya thimũ nĩ 0720 978 010. Namba ya Reverend Robert Mwangi nĩ 0720 978 010. Thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa ũtarĩ gũkũmenyithĩtie tũgũkorwo na Dr. Joseph tũkĩrung'a ciĩgiĩ fibroids, twende gũtaũkwo mũno makĩria nĩkĩ ciumaga kũ na kana atumia aitũ no mathondekwo na mahone. Daktari. Yes. Karibu sana. Asante. Kũhana atĩa? Kwega mũno. Ehe. Ĩni. Ngũhe kanya gaka wambe ũtũgeithie twĩre rĩtwa rĩaku na ũrigitanaga kũ. Ndageithia mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe arĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ ndirĩ mũgeni mũno gũkũ nĩ amu tũkoragwo nawe na tabarĩra ingĩ ikoretwo ihĩtũkĩte mwaka mũhĩtũku, no ngwĩciria mwaka ũyũ tũtikoretwo tũkĩonana. Ngahoka harĩa hothe ũrĩ wĩ thayũ na Ngai witũ no akũmenyereire, na nĩkĩo ndoka haha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩaranĩria maũndũ merĩ matatũ megĩmainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũthomithanie, tũkananie nĩguo na tũrutane. Nĩma. Marĩtwa makwa nĩ ndagĩtarĩ Kamau kuma kiriniki-inĩ cia Long Life Nutritional Clinics ikoragwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi na matũra mangĩ maingĩ matiganĩte. No tũgũthiĩ tũgĩgũtaragĩria kũrĩa tuonekanaga na nĩrĩ nĩguo na Tũngĩgũteithia atĩa? Okay. Ũguo mũndũ wothe angĩkorwo e hau na no akorwo rĩngĩ ena kĩũria kana rĩngĩ kwenda kũhũra thimũ, no tũgũgĩkorwo tũkĩmwĩra nĩ kũ abatiĩ gũgĩkorwo akĩhũra, nĩ tondũ no ũkorwo rĩngĩ tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, rĩngĩ he mũndũ rĩngĩ ĩkũhutia na hena ũngĩ rĩngĩ wĩna gathĩna kangĩ Nĩma. Na no ende rĩngĩ gũgĩkorwo agĩteithĩka. No ndĩmwĩre oe na karamu na karatathi, andĩke namba yakwa ya thimũ arĩyo 0746 999 111. Wandĩka namba ĩyo, no ũtũme kĩũria gĩaku hau kana ũhũre thimũ kana wandĩke ndũmĩrĩri nguhĩ. Yes. Thank you. Ũmũthĩ tũraria ciĩgiĩ fibroids. Nĩguo. Na ũtũteithĩrĩrie, ndagĩtarĩ Kamau, kwamba gũtaũkwo. Nĩ tũiguaga mũndũ arerirwo ena fibroids, ena fibroids nene, ũngĩ ena tũnini. Tũteithie gũtaũkwo fibroids nĩ kĩ? Fibroids nĩ wĩimbo ũkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia. Ndĩrwaraga mũndũ o wothe. Ĩkoragwo ĩ mwena-inĩ wa mũtumia. Na o ta ũrĩa andũ aingĩ moĩ, fibroids nĩ nyamũ cigiĩte andũ aingĩ mũno. Ũguo fibroids nĩ wĩimbo. Wĩimbo ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana. Ũguo specifically ũrwaraga handũ hetagwo uterus. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na thĩna ũcio wa fibroids kana ndari icio irauga atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 40 nginya 50 harĩ andũ 100 mena thĩna wa fibroids. Na mũndũ no arware fibroids na age kũmenya at the early stage. Na nĩkĩo tũrauga atĩ, kana nĩkĩo kaingĩ mũno tugaga atĩrĩrĩ, maya nĩ mathĩna makoragwo na andũ aingĩ mũno, no andũ matikoragwo makĩmenya. Ũguo mũndũ acokaga kũmenya thĩna ũcio thutha wa mahinda mathiĩte mũno, kana thĩna thutha wa ihinda inene mũno nĩguo acokaga kũmenya. Ũguo fibroids nĩ wĩimbo thĩinĩ wa wa nyũngũ. Nyũngũ ya mwana. Alright. Yes. Wĩimbo ũyũ umaga kũ? Gũtimenyekanĩte biũ, kana kũringana na ũtuĩria ũrĩa wĩkĩtwo, gũtirĩ kwamenyekana kana gũkerwo nĩ kĩna. Tondũ nĩ maindo kana nĩ maũndũ maingĩ mũno macũngagĩrĩria mathĩna maya ma fibroids. Tondũ mathĩna maya ma fibroids tũtingiuga kana kĩrĩa gĩatũmire merwo, kana kĩrĩa gĩtũmaga kwĩranwo atĩ gũtingiugwo nĩ gĩkĩ kana nĩ gĩkĩ, tondũ kwĩna itũmi nyingĩ mũno iria cingĩtũma mũndũ akorwo na thĩna ũyũ. Na wa mbere biũ nĩ mathĩna maitũ, kana niĩ njugaga nĩ lifestyle nona tũgĩikara. Kĩu nĩ gĩkoragwo gĩ kĩndũ kĩa mbere, tondũ nĩkĩo gĩcompromisaga kana nĩkĩo gĩthiaga gĩgathiĩ mũgarũ na kĩndũ gĩgwĩtwo hormones. Mwĩrĩ wa mũtumia nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo hormone. Hormones ici ciake rĩ, cingĩ compromisewo nacio, nĩ irehaga thĩna ũrĩa wa hormonal imbalance. Hormonal imbalance rĩ, nĩ kĩ? Nĩ mwĩrĩ wa mũtumia kwĩriganĩrwo na ũgakorwo ndũrahota gũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa ũbatiĩ. Ĩ tondũ thĩinĩ wa body mechanism ya mũndũ, nĩ harĩ ũrĩa hormones communicataga na nĩ harĩ ũrĩa hormone cireactaga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũguo wanakorwo wĩna thĩna ũyũ wa fibroids, kana kĩrĩa gĩcũngagĩria thĩna ũyũ wa fibroids, nĩ gũkorwo na mathĩna ma kĩndũ gĩgwĩtwo hormonal imbalance. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wakorwo na mathĩna ma hormonal imbalance rĩ, nĩho ndakorwo ndauga atĩ no macũngĩrĩrio nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa tũkoragwo tũgĩka oro mũthenya. Wa mbere biũ, no ũkorwo wĩna thĩna wa fibroids nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo lifestyle. Lifestyle rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndauga ũhoro wa lifestyle, ndĩrarenda Mũikarĩre. kwarĩrĩria ũhoro wa mĩrĩre. Ũrĩaga atĩa, ũnyuaga atĩa, kana wanyita? Yes. Ũguo rĩ, lifestyle no ĩcũngĩrĩrie mũndũ gũkorwo ena mathĩna ma fibroids, tondũ ũririkane indo ici tũrahũthĩra, nĩguo ndakorwo ndauga nĩ ira compromise bado na hormones. Na mũno mũno nĩ mwena-inĩ wa mũtumia, tondũ ta rĩu ingĩtua kũgweta hanini, mwena-inĩ wa mũndũrũme nayo nĩ ĩcompromisaga na kĩndũ gĩgwĩtwo hormone ĩtagwo testosterone hormone. O mu lifestyle ĩno tũraikara, na hĩndĩ ĩrĩa ndakũrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa lifestyle rĩ, nĩ irio. Kwa mũhiano, hormones cia mũndũ no cikorwo cikĩgĩa na mathĩna angĩkorwo nĩ mũhũthĩri wa kĩndũ gĩtagwo junk foods. Aha. Okay. Wanyita? Ĩĩ. Junk foods rĩ, nĩ indo ici wonaga tũkĩhũthĩra, kana fast food. Fast foods rĩ, nĩ tũ chips tũguo teng'agĩrĩra hau, Gacoda ongorwo nĩ kau. sausage icio, ongorwo nĩ kĩ, indo kaingĩ mũno iria ciĩna cukari mũingĩ, nĩ irehaga mathĩna macio. Wa kerĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akorwo na mathĩna macio ma hormonal imbalances mwena wa mũtumia, kana kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria gũkorwo na thĩna wa fibroids, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ wauma haha, nĩ wathiĩ kũndũ tofauti na kũrĩa ũrĩ. Ta rĩu ũngiuma haha ũthiĩ Gĩthumo, wanaigua mũtumia akiuga atĩ ĩhĩ, niĩ ndĩraumire kũrĩa kũrĩa ngoragwo ĩ, ngĩkinya kũna rĩ, thikũ ciakwa iroka. Nĩguo Nĩma. Ũguo nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa homoni ĩno, hĩndĩ ĩrĩa ya compromise kĩndũ kĩrĩa ĩrehaga rĩ, nĩ mathĩna ma gũtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ yatuĩka rĩu ndĩremenya. Ndĩraruta wĩra ũrĩa ĩbatiĩ. Ndĩrabatiĩ, ndĩraruta wĩra ũrĩa ĩbatiĩ. Ũguo rĩ, tofauti na irio, na irio, no harĩ kĩndũ kĩngĩ tugaga gĩtagwo infection. Mũtumia anakorwo na mathĩna ma infection na maikare mũno ihinda inene mategũthondekwo, nĩ marehaga mathĩna ma hormonal imbalance. Wa gatatũ, mũndũ angĩkorwo ena excess weight, bado no ĩ-compromiseaga na hormone ĩyo. Ũguo andũ arĩa makoragwo na ũritũ mũingĩ, especially mwena-inĩ wa mũtumia, no marehaga mathĩna macio. Ũndũ ũngĩ naguo bado ũngĩ compromise na kĩndũ gĩtagwo hormone, kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria mũtumia akorwo na mathĩna ma fibroids, nĩ gũikara mũno atarĩ agĩa mwana. Haiya. Yes. Oh, tuge ta Gũikara. mĩaka ta igana ũguo? Wanona mũndũ rĩngĩ akinyirie ona mĩaka 30, 35, na ndarĩ agĩa mwana. Na ũririkane atĩrĩrĩ, ta rĩu ũguo ndakwĩra, nĩ ũndũ wa lifestyle rĩ, andũ aingĩ mũno nĩ maragĩa na mathĩna nginya ma early menopause. Thikũ ici ndĩroka na 45 ũrĩa andũ mamenyerete. Nĩ Thikũ ndoka ici nĩ mbere. ũkuona mũndũ nginya wĩna 35. Kũringana na science iria gũkwĩra rĩ, ũkamenya ĩyo nĩ early menopause, eh? Nĩwanyita? Yes. Ũguo ũgakora mũndũ ũrĩa rĩ, hormone yake rĩ, nĩ yakorirwo ĩtarĩ active, kana nĩ ya compromiseirwo nayo, tondũ thĩinĩ wa womb yake rĩ, kana thĩinĩ wa uterus yake rĩ, hatirĩ kĩndũ kĩahotire kũ occupy harĩa. Kana wanyita? Ũguo hĩndĩ ĩrĩa akorwo na estrogen ĩrĩa yathiĩ igũrũ rĩ, nĩyo ĩrehaga mathĩna marĩkũ? Na ĩgatũma nyamũ ĩrĩa yakĩrĩrie mũno Ĩcukũre. gũkorwo ĩgĩkũra. Na ũririkane hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa fibroids, no harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo cyst. Haha tũtikae kũhĩngĩcithania maũndũ macio merĩ. Nĩ indo irĩ tofauti. Nĩ indo igĩrĩ tofauti. Nĩ harĩ cyst na nĩ harĩ fibroids. Cyst nĩ kĩ? Cyst. Cyst nĩ rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa mũndũ ahĩaga. Nĩwona ũrĩa mũndũ ahĩaga? Ũkagĩa kĩmaĩ, rĩu kĩnyitagĩrĩra kaũrĩa rũthingo-inĩ rwa womb kana fallopian tube-inĩ. No ĩnyitĩrĩre haha mũkiha-inĩ, kana ĩkorwo ĩ harĩa uterus-inĩ. Rĩu kĩmaĩ maĩ kĩrĩa ũguo, ũguo ona ũguo mũndũ ahana tarĩ kũhĩa ũguo rĩ, ĩyo nĩyo ĩtagwo cyst. Wanyita? No rĩu ĩno nĩ fibroid. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma mũndũ akorwo ena thĩna ũyũ wa fibroid nĩ mũndũ wothe wanahũthĩra ndawa, especially ĩrĩa twĩtaga P2. Ah. Hey, na nĩguo airĩtu maracinyua. Ĩ, manyuaga Daily, biũ. daily. Manyuaga biũ. Manyuaga biũ. Ũguo ũgakora mũndũ ũrĩa tondũ nĩ anyuire ndawa ĩrĩa rĩ, kaingĩ mũno ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo makĩria ma maita merĩ harĩ mwaka. Nĩwona? Yes. Tondũ ngwĩrire kĩndũ gĩothe kĩra compromise na hormones cia mũtumia, nĩ gĩcũngagĩrĩria kũrehe kĩ? Fibroid. Ũguo menye ndawa ĩno no ĩra compromise na kĩ? Na hormone. Nĩguo? Nĩma. Ũndũ ũngĩ naguo ũngĩtũma, nĩ andũ aingĩ mũno nĩ mahũthagĩra ndawa cia family planning, na ũgakora bado nĩ cia compromise, kana ũgakora mũndũ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa ahũthĩra ndawa ĩrĩa rĩ, ndanamba gũthiĩ kwĩ ngaina wake, nĩgetha athiĩ arorwo blood group yake rĩ, nĩ ĩratwarana na ndawa ĩrĩa. Tondũ nĩ ũgũkora andũ aingĩ mũno, mũndũ oragia mũndũ atĩrĩ, ĩ nina ng'ania we ũhũthagĩra kĩ? Nĩguo? Wamũria nĩkĩ ahũthagĩra rĩ, kana rĩngĩ ageciria reke thiĩ ngekĩrwo kĩna. No Na blood agakwĩra group- kairo nĩ kega mũno. Na agakwĩra we ndĩmũtwarithagia ũru. No harĩ ũngĩ ũngĩhũthĩra, na ĩkorwo nĩ yamũrehera mathĩna, na age gũgeka atĩa? Gũkaiguithania na ona kũrĩ angĩ maregagwo nĩ ciothe. We? Nĩguo? Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wamĩkĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, wanona mũndũ rĩngĩ nĩ ambĩrĩria kũgĩa na tũmathĩna mwanya mwanya. Harĩ ũngĩ wĩimbaga magũrũ. Harĩ ũngĩ ũkoraga nĩ ambĩrĩria kũgĩa na mathĩna ma kĩ? Ma gũtunguha mũno, makĩria ma ũrĩa ararĩ. Kũrĩ angĩ mambagĩrĩria kũhũma, Ũngĩ kũrĩ nĩ angĩ mathiaga moody. magĩthĩna ma pressure, ũngĩ nĩ moody. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Yes. Ũguo ũgakora tũmathĩna tũrĩa. Nĩma. Na hĩndĩ ĩrĩa immediately hĩndĩ ĩrĩa ya compromise na hormones cia mũtumia rĩ, nĩ ũkoraga mũndũ ũrĩa nĩ ambĩrĩria kũgĩa na mathĩna. Ĩ tondũ no tũgũgĩũka ndariri-inĩ, kana nĩ atĩa gũthiaga nĩgetha mũndũ ambĩrĩrie kuona atĩrĩrĩ, mwĩrĩ wake ndũrathiĩ wega. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa kaingĩ mahũthagĩra ndawa icio, bado no makoragwo mena mathĩna ma kĩ? Ma fibroid. Wanyita? Ũndũ ũngĩ naguo ũngĩcũngĩrĩria fibroid, wanona mũtumia rĩngĩ nĩ agĩa mwana ũmwe, no ningĩ agacoka agaikara Atarĩ ihinda aragĩa inene mũno, kangĩ. atarĩ agĩa mwana ũngĩ. Ũkaigua mũndũ ũcio rĩ, arakarire, arageria kũnyita nda, ĩrarema. Na mũico mũico hĩndĩ ĩrĩa arathire gũthiĩ kũrorwo rĩ, arerirwo ena kĩ? Ena fibroids. Ena fibroids. Harĩ ona mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na fibroids. Kũrĩ andũ arĩa nao magĩkinyagia mĩaka 45, no bado athiĩ ũguo akonaga bado ihinda rĩake rĩa mweri no rĩreka atĩa? Oh, No nĩ rĩroka rĩgakinya nginya mĩaka-inĩ ya 48. Ũguo mũndũ ũrĩa no akwĩre atĩrĩ, niĩ ndagĩtarĩ rĩ, nĩkĩ gĩatũmire na niĩ tayarĩ nĩ ngĩkinyĩte harĩa ĩ, harĩa ha gũtiga kuona thikũ ciakwa ĩ, no bado no ndĩreka atĩa? Ĩĩ, no No ndĩrona. ndĩraciona. Ũguo ũgakora mũndũ ũrĩa rĩ, mwĩrĩ wake nĩguo weriganĩirwo. Na ona angĩkorwo rĩngĩ nĩ akinyia mĩaka 48 kana 45 na nĩ akinya menopause-inĩ agatiga kuona thikũ ciake, bado no ekore ena thĩna wa fibroid, tondũ no ũkorwo rĩngĩ ciakũragĩrĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩa. No rĩrĩa akinyia mĩaka-inĩ ya 48 rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa arũga haha menopause-inĩ ya 45 rĩ, nĩ ũkoraga mũtumia ũrĩa mwĩrĩ wake kana nyamũ iria no ciage kũmũgia mũno, tondũ nĩ ciambagĩrĩria gũthiĩ thĩ, tondũ estrogen no ĩreka atĩa? Nĩ yathire thĩ, tondũ ngwĩrire estrogen kaingĩ mũno nĩyo yakagĩrĩria nyamũ ici, nĩguo. Nĩma. Ũguo rĩ, ũyũ nĩ thĩna. Yes. Na ndakwĩra thĩinĩ wa itũmi icio ciothe ndaheana, ndũngĩhota kũmenya nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie. Haswa. Haswa. Nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie. Alright. Ĩni. Ndagĩtarĩ, reke twende kũmenya ndariri iria ũngĩigua thĩinĩ wa mwĩrĩ waku wĩ ta mũtumia, ũmenye haha kana ici nĩ ndariri cia fibroids iranjĩma. Ĩĩ. Ndariri nĩ nyingĩ tu, na kaingĩ mũno nĩkĩo ũiguaga tũkĩra mũndũ nĩ wega mũno gũthiaga thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa waigua ndariri, tondũ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ tugaga atĩrĩ, mũrimũ nĩ ũkaga ũhanaine na ũrĩa ũngĩ. Nĩma. Na ta rĩu ndariri ici ngũgweta nyingĩ no ũhĩtithanie na mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩrĩa ũngĩciria wĩnayo. No mũico mũico no ũtũre rĩngĩ ũthondekaga kaũndũ na tiko rĩngĩ nĩ fibroids wĩnacio. Nĩguo? Yes. One, wanakorwo kana wanona mũtumia wonaga kahinda gake thikũ nyingĩ, tondũ mũndũ kana mũtumia ũngĩenda kũmenya kahinda gaku gabatiĩ gũkorwo gagĩũka na gategũkũrĩithia nda ya thĩ. Tũmenyanĩre hau. Na wa kerĩ, goka goke mũthenya wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana gakorwo nĩ gũthiĩ karathiĩ. Alright. Nĩguo? Ĩĩ. No nĩ ũgũkora ũngĩ onaga thikũ ciake harĩ thikũ nginya ya mũgwanja na ya inyanya. Rĩu ĩyo ti kawaida. Tondũ hormones ciaku tayari nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ ciĩna kĩ? Cina gathĩna. Cina gathĩna. Nĩguo? Na ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩona kahinda gaku ka mweri makĩria ma rita makĩria ma maita merĩ kana maita, ũbatiĩ kuona rita rĩmwe. Harĩ mweri. Harĩ mweri. Nĩguo? Nĩgetha rĩrĩ, ona mũthenya ũrĩa ũgabanga kũgĩa mwana rĩ, nĩ ũgakorwo ũkĩhota gũtara thikũ ciaku. Tondũ nĩ ũkĩigua andũ makiuga he safe days. Yes. Na iria itarĩ kĩ? Itarĩ safe. No ũngĩkorwo wĩ mwĩrĩ waku nĩ ũkoretwo ũtarĩ mwega kana hormones ciaku itarĩ balance, ndũngĩhota kũmenya nĩrĩ. Wanyita? Ũguo rĩ, ngauga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kuona atĩ kahinda gaku ka mweri gatiroka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wa kerĩ nĩ gũkorwo wĩna thĩna ũngĩ tugaga wa gũturwo nĩ rĩrĩ, nĩ haha ũguo thĩ. Wanyita? Ĩĩ, nda ya Haha kĩanda? pelvic-inĩ. Ĩĩ. Okay. Ndirikana wanyita? Haha nda-inĩ ya kĩanda. Na karuo kau rĩ, rĩmwe nĩ kaumaga gagoka nginya mũgongo. Nĩma. Nĩguo? Ũguo karuo kau ũguo ũngĩkaigua ũguo, he mũndũ rĩngĩ ũngĩciria rĩngĩ nĩ infection ciĩ nacio. Yes. Nĩwona? Ĩĩ. Tondũ nacio no ikĩrehaga thĩna karĩa ga gũturwo nĩ nda ya thĩ. Nĩguo. Na gũkoragwo atĩrĩrĩ, nĩ ũraigua ruo kũ? Mũgongo. Ndirikana wanyita? Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa ndauga ũhoro wa lower abdominal pain nĩ haha ũguo. No ũririkane kũrĩa ũguo thĩiniĩ, ũngĩkorwo rĩngĩ he ũrĩa mũronana na mwendwa waku na nĩ ũraigua ruo. Kamenya hena gathĩna. Karĩa kangĩ no gacaĩni kangĩ. Nĩkĩo gĩtũmire waigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno kwamba gũthiĩ kũrorwo. Ndũgakorwo atĩrĩrĩ, ũraigua ruo tondũ rĩngĩ nĩ infection wĩnayo, rĩngĩ ti fibroid wĩnayo. No no ũkorwo nĩ fibroid wĩnayo, no ũreciria nĩ Ĩĩ, nĩ nĩ infection. Right. Tũranyitana hau? Okay. Mũndũ ningĩ nĩ akoragwo na karuo kangĩ kaumaga haha ũguo. Wanyita? Gagoka nginya haha ũguo iru-inĩ. Ũguo mũndũ ũcio no ecirie atĩrĩ, nĩ thĩna wa arthritis enaguo. Na kumbe nĩ related na fibroids. Ĩĩ. Hey. Ũguo karuo kau kaumaga haha ũguo, gagoka haha ũguo iru-inĩ. Na nĩ karuo keho. Ũguo mũndũ ũrĩa no ambĩrĩrie kũnyua pain killer kana ndawa cia marũngo, no ti thĩna wa marũngo. Nĩguo? Mũtumia ũrĩa rĩ, no ũkore atĩrĩrĩ, rĩmwe rĩ, nĩ aiguaga ruo haha ũguo mwena-inĩ na ahutia ũguo agakwĩra atĩrĩ, araigua ta hena kanyamũ gekĩte atĩa? Ah, keho. Kana tarĩ kanyamũ kaimbĩrĩire ho. Na ndiũĩ kana wanona mũtumia ena nda nene mũno wĩcirie nĩ kĩrĩa enakĩo. Na ohete nda? Nĩ nda ohete, no ti nda ohete. Nĩ fibroid, kana nĩ fibroids iria. We. Wanyita? Nyamũ iria bado no ithiaga ikarehe mathĩna mangĩ, ma gũtuĩka atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa rĩ, no akorwo blanda yake nĩ yambĩrĩria kũgĩa na mathĩna, ũguo ndarahota gũkorwo nginya akĩnyita mathugumo. Oh, ndarĩ na control Ndarĩ na yamo. control ya mathugumo, ũguo agakorwo atĩ nĩ arathuguma maita maingĩ mũno. Anyita? Ĩyo no ndariri ĩngĩ. Bado thĩna ũngĩ ningĩ ũkaga rĩ, no ĩrehaga thĩna wa constipation. Kũmĩrwo. Kũmĩrwo nĩ kĩoro. Hey. Kũmĩrwo nĩ kĩoro. Ĩyo no ndariri ĩngĩ ya thĩna wa fibroid. Nĩguo. Ĩhĩ. Ũndũ ũngĩ ningĩ, Ĩĩ. nĩ ũkoraga mwĩrĩ wa mũtumia ũrĩa rĩ, nĩ ambagĩrĩria kũnogerera na kũiguaga rĩmwe nginya nĩ araira ngoro. Aha. Nĩguo. Ĩĩ. Bado no anyitagwo nĩ thĩna ũngĩ twĩtaga wa bleeding. Ũguo ũgakora mũtumia ũrĩa rĩ nĩ aroira na kahinda gake hĩndĩ ĩrĩa karoka rĩ akonaga heavy menstruation kana gagokaga ge Ge karitũ kanitũ mũno. mũno. Yeah. Nĩguo. Ĩĩ. Ũguo rĩ ũmenye mũtumia ũrĩa bado rĩ no agĩrĩrĩrie kana no akirĩrĩrie gũkagĩa thĩna wa leukemia kana wa kwaga thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ wake tondũ hĩndĩ ĩno rĩu thakame ĩno ĩroima kana hĩndĩ kahinda gake hĩndĩ ĩrĩa karoima rĩ rĩu kũu ĩyo rĩu ti menstruation ya kawaida. Rĩu ĩno nĩ bleeding enayo. Okay. Ũguo ririkane atĩ nĩ arate kĩ? Ehe, nĩ arate thakame nyingĩ. Nĩguo. Mũtumia ũyũ ningĩ rĩ no ũkore atĩrĩ ohaga nda ĩkoima. Kauma. Nĩguo. Yes. Oha nda Ĩĩ. ĩkoima. Aha. Ũguo na nĩ ĩgũikara rĩngĩ ĩkinye ta mĩeri ĩtano. Ĩkauma. Mĩeri ĩtandatũ ĩkoima. Ona angĩ rĩngĩ matikĩnyitagia. Nĩ ma. Nĩguo. Ũguo nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mena challenges cia mũtũrĩre tondũ nĩ ũkũigua mũndũ rĩngĩ agĩire kana kamwe ageretie kũgĩa mwana rĩngĩ Nĩ aremirwo. nĩagire. Nĩwona? Ũguo rĩ tũ challenges tũtũ nĩ tũingĩ mũno na ũgakora atĩrĩrĩ andũ aingĩ mũno matihotaga gũkorwo makĩmenya nĩkĩ gĩkĩ kĩramathumbũra. Okay. Nĩwona? Yes. Ũguo rĩ fibroids icio nĩcio ndariri mũno iria ikoragwo igũmĩire andũ aingĩ. All right. Yes. Ndagĩtarĩ no ũkorwo na fibroids na wage kũmenya? Ĩ no ũkorwo na fibroids na wage kũmenya tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ early stages citikoragwo ciĩho. Aca nĩ hinya mũno wambĩrĩrie gwĩkwo atĩrĩrĩ ndĩna ta rĩu ũngĩambĩrĩria kũmĩrwo nĩ kĩoro rĩ ũngĩciria atĩa? Nĩ maĩ itaranyua. Maĩ ũtaranyua Ĩĩ. kana rĩngĩ ndũrarĩa irio rĩngĩ cina rĩrĩ Ĩĩ, cina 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 raffages Yes. kana rĩngĩ cina cina fiber. Ũguo ũgũkora mũndũ ũrĩa no, no ateanĩrie ũndũ ũrĩa nĩ tũndariri ũtangĩhota gũkorwo ũkĩmenya narua. Nĩwanyita? Kũrĩ andũ angĩ nao ũkoraga atĩrĩ kahinda gake nĩ goka mweri ũyũ. Ĩĩ. Mweri ũyũ ũngĩ gatigũka. Ona kũrĩ angĩ maikaraga nginya mĩeri ĩtandatũ. Ona mwaka. Na ũkaiguaga mũndũ ndonaga kĩ? Ĩĩ, kahinda gake ka Kahinda gake. mweri. Ũguo rĩ mũndũ ũrĩa tondũ rĩngĩ nĩ arahũthĩra rĩngĩ ndawa cia family planning rĩ ndangĩkorwo ena ena kaũndũ karĩa. Ta rĩu nĩ ũgũkora kairĩtu rĩngĩ keho rĩngĩ nĩ karahũthĩra nyamũ iria nyamũ ĩrĩa tũkugĩte haha P2 ĩrĩa nĩ ahũthĩra ndawa ĩyo. No tondũ kahinda gake rĩngĩ gatinoka kana rĩngĩ karoka gakĩrũarũaga rĩ ũguo nĩ ũndũ ũrĩa atangĩhota gwĩciria. No repercussions cia harĩa baadaye kana hĩndĩ ĩrĩa agatuĩka rĩngĩ nĩ arenda kuoha nda rĩ hau nĩho rĩu mbara ĩkambĩrĩria. Akaritũhĩrwo. Hau nĩho rĩu ĩkambĩrĩria. Aha. Nĩwona? Ĩĩ. Na gũtuĩkaga ũtangĩkwo kĩndũ gĩtagwo ultrasound. Yes. Nĩwanyita? Aha. Nĩgetha ĩrorwo ndĩngĩmenyekana. Oh. Nĩwona? Ĩĩ. Na bado no ĩtũmaga mũndũ akaira ngoro. Na gũtahĩka. Ĩĩ. Ũguo wanona nginya mũndũ wĩna nausea no rĩngĩ ũkoerera kaũndũ kau nĩ nĩ ũndũ wa kawaida. Ĩĩ. Nĩwona? Na ũhoro ũcio ndakiuga wa gũgĩturwo nĩ mũgongo. Ĩĩ. Ũhoro ũcio twakiuga wa haha ũguo thĩ. Ũhoro ũcio twakiuga wa gũkũ maru. Maru. Nĩwanyita? Rĩu ũgakora na mũndũ nginya nĩ agandaga. Ĩĩ. Sorry, mũndũ bado nĩ agandaga nginya magũrũ. We? Ĩĩ. Nĩwona? Na nĩ ũkũririkana atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe hanagĩa kĩndũ kĩngĩkomera nerves cia mũndũ Ĩĩ. bado no kĩrehaga mathĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ. Yeah. Ũguo mathĩna macio nĩ maingĩ mũno ma andũ arĩa mena mathĩna macio ma fibroids Yes. na mũndũ atangĩthiĩ kana nĩkĩo tũiguaga tũkiuga nĩ wega mũno maita maingĩ mũno gũthiaga ũgathiĩ ũkona Ngai nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ mwĩrĩ waku ũrathiĩ atĩa. Ũhana atĩa? Ũhana atĩa. Okay. Yes. Ndagĩtarĩ nĩ ũkoraga kwĩna kwĩna andũ amwe merwo fibroid ciao nĩ nene Nĩguo. arĩa angĩ nĩ nini. Gũthiaga atĩ imwe ikaneneha mũno. Nĩ he kaũndũ tugire Ĩĩ. Mwĩrĩ wa mũndũ rĩ we nĩwe wĩiguaga na ta rĩu kĩndũ gĩothe kĩngĩambĩrĩria gũkorwo nĩ kĩrakũra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku heka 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 difference wĩiguaga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Yes. Na kotiganu karĩa wĩiguaga thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ nĩ ũbatiĩ ta rĩu nĩ njĩraga mũndũ ona ta rĩu ona atumia kaingĩ mũno nĩ meragwo mũndũ nĩ abatiĩ gũikaraga ũguo na akenyitanyita yona gũkũ ũguo nyondo-inĩ nĩgetha akaigua atĩrĩrĩ kana hena changes thĩinĩ wa mwĩrĩ. Okay. The same case applies twĩraga arũme. Ĩĩ. Ona mũndũrũme nĩ abatiĩ gũkiraga ũguo Ĩĩ. akanyita na kũrĩa kĩanda akahihinya ũguo akaigua kana Akaigua. hena kana hena kaũndũ karathiĩ wega tondũ rĩrĩ nĩ ũgũkira ũguo ũigue mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndikoragwo ndĩna thĩna no kaũndũ kau kambĩrĩirie tarĩ o itherũ nĩguo ũguo ũtangĩamba kũ identify tũmathĩna kana tũ signs tũguo ndakorwo ngĩra ngiuga rĩ ndũngĩhota gũkorwo ũkĩmenya. Okay. Ũguo ti andũ aingĩ mũno mahiũhaga kũmenya Ĩĩ. kĩũria kĩu kana ũguo wauga rĩmwe nĩ ikoragwo ciĩ nene Ĩĩ, tondũ nacio nĩ gũkĩringanaga cina ihinda rĩigana atĩa rĩu kĩndũ gĩothe nĩ gũkũrĩrĩra gĩkũragĩrĩra Oh, na ĩĩ. ta rĩu ũguo waigua ta ũguo ũhoro wa lifestyle rĩ Ĩĩ. onayo no ĩramata tondũ nĩ kũraringana atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩkĩ ũrĩaga rĩ how often Do you take it? nĩgetha exhilirĩtie harĩ thĩna ũrĩkũ Yes, ũyũ. ũguo nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ mũndũ rĩmwe rĩ nĩ arahũthĩra indo iria rĩngĩ cingĩteithia kana indo iria cingĩtũma Ĩĩ. thĩna ũyũ ũkorwo ũgĩkũrĩrĩra mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ ũguo ũgakora atĩrĩrĩ thĩna ũyũ rĩ Nyamũ ici no cikorwo ci nene na harĩa angĩ rĩngĩ mũndũ angĩkorwo rĩngĩ angĩkorwo nĩ akĩroraga mũno rĩ, no amenye Oh, tene kana early stages ciacio hĩndĩ ĩrĩa ciambĩrĩria. Aha. Reke twende kũmenya mathara iria ikoragwo naguo thĩinĩ wa mũtumia. Nĩ ũkoraga he ũmwe ũrenda kuoha mwana na ũgakora nĩ ahota kuoha, ũngĩ nake nĩ aremwo nĩ kuoha mwana. Hau hathiaga atĩa? Ngwĩrire tayarĩ nyamũ iria hĩndĩ ĩrĩa ciakũra rĩ, space ĩrĩa tayarĩ nĩ occupied nĩguo, tondũ nĩ indo irakũrĩrĩra ĩ kũrĩa mwana kũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩikara, rĩu nĩkuo irakũra nĩguo. Ũguo kĩndũ kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa kĩrakũra harĩa rĩ, gĩtirĩ na harĩa hatirĩ na space ya kĩndũ kĩngĩ kũ occupy. Tondũ nĩ ngwĩrire ta rĩu andũ arĩa maikaraga mũno rĩ, thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ, he kĩndũ gĩtendaga ta rĩu ũngĩikara wĩ mũhũtu nĩguo, nĩ ũiguaga nda yaku kwĩna thĩna, tondũ hena kĩndũ kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩ occupy handũ harĩ hau. Ĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩaga, nda ĩkaruruma. No nginya harehe thĩna. Nĩ ũkũigua rĩmwe ona kũrĩ andũ angĩ rĩngĩ magĩaga ngasi, kũigua mũndũ rĩngĩ nĩ agĩra appetite na kĩ. The same case applies. Nda ĩrĩa ya mwana at your age, arĩ age yaku rĩ, nĩ yendaga kĩndũ kĩra occupy harĩa hatigaikare he kĩ Oh, harĩ empty. He empty, kana wanyita? Yeah. Ũguo ririkane atĩrĩrĩ, homoni cia mũtumia hĩndĩ ĩrĩa ciakorwo citarĩ njega rĩ, mwĩrĩ waku naguo nĩ wĩyethagĩra kĩndũ kĩngĩ occupy harĩa hena space nĩguo. Ũguo ũgakora atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩrĩa aga kũgĩa mwana kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ, nyamũ ici rĩ, nacio nĩ ciũkaga handũ nĩ ũndũ wa estrogen ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, ĩgakorwo nayo rĩngĩ nĩ ĩra convert, ĩkambĩrĩria kũhana tarĩ kĩ, tarĩ indo irakũrĩrĩra handũ harĩa. Ũguo handũ haha ũguo rĩ, mũtumia ũyũ no ohe nda na ĩkorwo ĩkiuma nĩguo ngwĩrire, na no akinye handũ yage nginya nyamũ iria ciambe ciĩke atĩa, irigitwo kana cirutwo, nĩgetha mũtumia ũyũ akorwo agĩka atĩa. Akĩoha. Na nĩ njugaga kaingĩ mũno, mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ekwo operation thĩinĩ wa mwĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe wekĩrwo kahiũ, mwĩrĩ ũcio waku ndũcokaga ũrĩa warĩ. Ndũcokaga nĩguo. Ũguo rĩ, ĩyo nĩ effect ya mbere. Effect ya kerĩ, nĩ ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ agĩambĩrĩria kũgĩa na mathĩna ma gũtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ara bleed nĩguo. Ũguo hĩndĩ ambĩrĩria kũruzi thakame rĩ, nĩguo mũndũ ũyũ akwambĩrĩria gwĩka atĩa? Nĩ akwambĩrĩria mathĩna, kũhinyĩrĩrĩka na mwĩrĩ wake ũkorwo nginya immune system nayo nĩ yaikũrũka thĩ, na ĩkorwo rĩu nĩ yarehe mathĩna mangĩ nĩguo. Na ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ, ta rĩu kaingĩ mũno nĩ njugaga, hĩndĩ ĩrĩa kaingĩ mũno mũtumia rĩngĩ akorwo rĩngĩ akĩhũthĩra, kaingĩ mũno nĩ tugaga ũngĩthecwo cindano ta rĩu ngwĩre, kana o ndawa yothe ĩrĩa ũkũhũthĩra, niĩ nĩ njugaga nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ, kana nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩ balance hormones ciaku after some time, tondũ ndawa ĩrĩa kĩrĩa ĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩthiaga kũhehia matumbĩ marĩa kana gũ compromise na kĩndũ gĩtagwo hormone, nĩgetha rĩrĩ, ona mũthuri waku kana mwendwa waku hĩndĩ ĩrĩa mwakorwo mũgĩcemania nake rĩ, kwa ihinda rĩu ndũngĩkorwo ũkĩoha kĩ, kĩoha tondũ mwana. Hatirĩ na ũrugarĩ ũrĩa wa kũigana nĩguo. Ũguo ũgakora mũndũ ũrĩa rĩ, no akorwo ena mathĩ Ena mathĩna. Ena mathĩna. Ũguo nĩ tugaga kaingĩ mũno, nĩ wega mũno gũikaraga maita maingĩ mũno ũkĩbalancaga hormones ciaku wĩ mũtumia, na hĩndĩ ĩrĩa wona kaũndũ gothe karĩa gataratwarana na hormones ciaku, Ndũkahũthĩrĩrie. Ndũkahũthĩrĩrie. Ndagĩtarĩ, nĩ wagweta kaũndũ ga bata mũno, kegiĩ kũ balance hormones, tondũ nĩ waigua hormones no cituĩke very funny. Ũraturwo nĩ magũrũ na thĩna nĩ related nda, ũgaturwo nĩ mũgongo na thĩna umĩte nda. It's quite funny. So mũndũ abatiĩ gũ stabilize hormones atĩa, kana mũciĩ stabilizaga atĩa? He ndawa mũndũ anyuaga, kana he ndawa iria tũheanaga nĩgetha mũndũ agagĩkorwo akĩ balance hormones. Arabu kũrĩ andũ arĩa nao mahũthagĩra junk foods, na andũ arĩa, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra junk foods, ũmenye nĩwe wandaga waiti mũno wĩ mũtumia kana wĩ mũndũrũme. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wa add weight, ũmenye no ĩkoragwo ĩkĩrehe mathĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ũguo tofauti na kũheo ndawa rĩ, niĩ nĩ njugaga ũbatiĩ gũkorwo wĩ ndagĩtarĩ waku we mwenyewe, wa gũkorwo ũkĩĩmenya atĩrĩrĩ, batiĩ gũikara atĩa, batiĩ gwĩka atĩa, tondũ mwĩrĩ ũcio nĩ waku. Ngai akũheire tũhũ Nĩ ma. wĩke naguo ũrĩa ũkwenda. Ũngĩũthũkangia, Ngai ndarĩ na hathara. Wanyita? No ũngĩũmenyerera, nĩ ũgũtũra na gĩkeno. Ĩni. Okay. He kĩũria nguonete, ũgakora mũndũ rĩmwe nĩ athiĩ agĩa mwana na gũgatuĩka after agĩa mwana nĩrĩo akũrutwo fibroids. Ehe, no twende gũtaũkwo hau hathiaga atĩa, ũũ nĩ ohire mwana one nacio, no ũgatuĩka warĩkia rĩ, nĩ tũgũciĩruta. No tũkorwo rĩngĩ twarĩ tũnini, na twakorwo twĩ tũnini rĩ, rĩngĩ tũtiamenyekire, kana rĩngĩ twamenyekire tayarĩ wohete nda. Gũtirĩ ũndũ ndewe ĩngĩka ĩrutwo. Okay. Kwa ihinda rĩu Ĩĩ. no nginya yetererwo nĩgetha ĩrĩkie gwĩka atĩa, nginya mwana ũrĩa hĩndĩ ĩyo geka atĩa, wamũgĩa rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩragwo nĩ ikũrutwo. Ĩ tondũ rĩngĩ twakĩrĩ tũnini, no ciĩ nene, nĩ tiraikĩrĩ wohenda, no ikorwo na complications nyingĩ mũno. Ĩĩ. So ũkĩona ũkĩoha nda, menya nĩ tũnini. Nĩ tũnini. Ũguo kwa ihinda rĩrĩa rĩu ndagĩtarĩ rĩu hĩndĩ ĩyo mũgũkorwo mwĩ nake rĩ, na nĩkĩo kaingĩ mũno nĩ ũgũkora mũndũ ũcio nĩ arathiĩ check up maita maingĩ gũkĩra andũ aya angĩ. Wanyita? Na ũgakora aingĩ ao mũno kaingĩ nĩ maheagwo nginya bed rest nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Ũguo nĩ ũgũkora mũndũ ũrĩa rĩ, nĩ egũbatara gũkorwo na ndagĩtarĩ hakuhĩ, kana nĩ aingĩ ao nĩ makoragwo na ndagĩtarĩ hakuhĩ, nĩgetha akorwo akĩmũteithĩrĩria. Thank you, ndagĩtarĩ. Rĩrĩa twambe tũhũmũke oro hanini. Nĩguo. Mwĩrori wa Kameme TV, we wĩna kĩũria o gĩothe, mũtumia kĩgemaine fibroids, ndagĩtarĩ ũkĩte haha nĩ ũndũ waku. Nĩ mũtaaramu wa maũndũ maya na no wende gũkorwo agĩgũteithia. Koguo gĩkorwo wĩna kĩũria, ndũmĩra Facebook Kameme TV Kenya thĩinĩ wa page ya Wahu wa Karĩithi, kana namba ya WhatsApp na ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku. Gwa kahinda gaka tũkwamba kũhũmũka, cihandĩte wega thinacara na ndagĩka 24. Ũrerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi, tũrarĩma ũrĩmi wa werũ-inĩ kana kũndũ kũrĩa kwaraga mũno, na tũrĩ na Kalalu, kaunti-inĩ ya Kilifi. No ũgwĩtire werũ-inĩ, no rĩu nĩ kũndũ kwega tondũ tĩri wakuo nĩ mwega, kĩrĩa wagĩte no maĩ. Twategire maĩ rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Galana, tũgĩetha contours, nyamũ ciĩtagwo contours, that is an engineering term. Mĩaka 3 mĩthiru, mũndũ warĩ gũkũ angĩũka gũkũ no arigwo nĩ kwarĩ. Variety iria twĩ nacio gũkũ major nĩ mbembe, gĩgabuatwo nĩ gĩtũngũrũ, gĩgabuatwo nĩ he nyamũ ingĩ twĩtaga stevia. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa maĩ, makĩria icigo iria nyũmũ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @KamemeTV Kenya, X @KamemeTV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tũkĩrung'a ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Twacokereria mwĩrori wa Kameme TV. Thĩinĩ wa studio twĩna Dr. Joseph Kamau agĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo thĩna wa fibroids na ũrĩa tũgũkorwo tũkĩũnina. Gwa kahinda gaka, ndagĩtarĩ, nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria kũmenya kana nĩ ũhonagwo, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ namba nene mũno ya atumia makoretwo marĩ affected na thĩna wa fibroids. Reke twende kũmenya treatment yacio hathiaga atĩa? One, indo icio nĩ ihonagwo, kana fibroids nĩ ihonagwo. Na nĩ ndauga gũkĩra arĩa rĩngĩ mathiaga surgery, kana rĩngĩ mũndũ nĩ agĩkagwo operation hĩndĩ ĩrĩa ciakĩmenyekana. Na nĩ ũgũkora aingĩ ao mũno kaingĩ mũno nĩ makeragia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atangĩkorwo, kana aingĩ tũtimeraga ĩyo nĩyo option, kũringana na niĩ. Tondũ mũndũ nĩ abatiĩ kwamba gũthiĩ ũhũrwo mbica. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere biũ. Kana gũkĩamba gũgĩthimwo. Na hĩndĩ ĩrĩa wathimwo, hĩndĩ ĩrĩa cionekana rĩ, no nginya twambe tũrore size yacio, ũrĩa cigana, nĩgetha tũkamenya atĩrĩ, kiwango gĩa fibroids ici rĩ, cibatiĩ gwĩkwo atĩa. Wanyita? Ũguo hena iria ingĩkwo surgery na hena iria itangĩkwo. No korwo no ũndũ ũrĩa ithuĩ kaingĩ mũno, kana nĩ ũndũ ũrĩa kaingĩ mũno njĩraga mwĩroreri witũ ũcio rĩngĩ angĩkorwo ena thĩna ũcio, njĩra ĩrĩa njega mũno nĩ ya kwaga kwamba gwĩkĩrwo kahiũ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Njugaga ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩ last The last option, yeah? ya gwĩkwo, nĩgetha ũkorwo ũkĩrigĩrĩrio na mathĩna mangĩ maingĩ, tondũ ndakwĩra ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa one wakorwo wĩna nyamũ icio, bado no ciwikenaga uterus yaku. Nona ũguo ũngĩcoka ũthiĩ wĩkwo operation, bado no hagĩa na thĩna, tondũ nona kĩndũ nĩ kĩndũ gĩgũkũrĩrĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũguo bado no gĩkwo na gĩcoke gĩtuĩke atĩ no gĩkũrika rĩngĩ. No ũngĩgĩa na option rĩngĩ ya kuona ndawa, ĩ ndawa njega ĩrĩa ĩngĩgũteithĩrĩria harĩ ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũhota kũnyua nyamũ iria na ci shrink na cituĩke atĩrĩrĩ nĩ ciathira. Ndiũĩ kana wanyita. Ũguo no ũkorwo wĩ safe mũno ũtekwamba gwĩkĩrwo kahiũ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũguo option ĩho, kana hena alternative ya kwaga gwĩkĩrwo kahiũ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Ũguo nĩ ithondekagwo na ikahona. Na kwĩna ndawa. Na kwĩna ndawa. He kaũndũ wahutia atĩ no ũthondekwo na cicoke rĩngĩ. Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria cio gũcoka rĩngĩ? He kĩndũ ngwĩrire, twambe tũrore kĩndũ gĩtagwo hormone, tondũ ndiũĩ kana ta rĩu nĩ wagĩkwo operation, but o mũtugo ũrĩa wa maũndũ marĩa ũrekaga rĩ, no Ndũnacenjia. Nĩguo, kana rĩngĩ nĩ wekwo no rĩngĩ nĩ hatigara kamwe, nĩguo. Ũguo no ĩrutwo ciage kũrutwo ciothe, gatigare kamwe. Ũguo no gĩgũkũra rĩngĩ, tondũ nahũthĩra kana nĩ kweheria, nĩ kĩndũ kĩeherio. Nĩguo. Na kĩndũ gĩothe kĩngĩeherio handũ rĩ, nĩ gĩbataraga gũkorwo gĩkorwo nginya mĩri yakĩo, nĩgetha gĩtuĩke handũ hau gĩtigakorwo ho rĩngĩ. No ũngĩkorwo atĩ Ngai no ateithie ũhũthĩre ndawa na kĩndũ kĩrĩa gĩkorwo nĩ gĩgũthira, icio ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega mũno, tondũ ndawa hĩndĩ ĩrĩa yaingĩra harĩa, ndĩtigagia, ĩkoragwo ĩgĩcirculate handũ harĩa hothe. No ũyũ nĩ mũndũ woka arenda kweheria ngirathi ĩno haha, no ndoĩ haha kana hena ingĩ. Ũguo ekweheria ĩrĩa arona. Ndiũĩ kana wanyita. Nĩguo. Ĩĩ. Hena airĩtu anini ũrakora mũndũ no mũnini, in fact ona rĩrĩa arakinyia mĩaka 30, no ũgakora periods ciake ciũka irĩ nditũ mũno, tondũ nĩ ũgũtwĩrĩte fibroids nĩ ikocaga. Ũcio nake hangĩthiĩ atĩa? Mũirĩtu we mũnini mũno rĩ, nĩ ngwĩrire acio kaingĩ mũno macokaga kũ identify thĩna ũcio rĩrĩa mũndũ rĩmwe akahika, tondũ ngwĩraga mwĩrĩ wa mũtumia nĩ tofauti, ta rĩu we na wa mũtumia ũrĩa ũngĩ mũtihanaine. Nĩma. Na mĩĩrĩ yanyu nĩ behavior differently. Kana wanyita? Ũguo harĩ ũngĩ ũngĩgĩa nacio na ikũre na ihenya mũno, harĩ ũngĩ ũngĩgĩa nacio no ikorwo nĩ igũthiĩ kahora. Nĩguo. Harĩ ũngĩ nake ũgũkora atĩrĩrĩ, nyamũ icio rĩngĩ kana rĩngĩ o rĩngĩ ũrĩa ũhũthagĩra ndawa rĩngĩ cia family planning, nake rĩngĩ noguo ahũthagĩra. Rĩngĩ ũhoro wa gũcenjia rĩera noguo acenjagia. Rĩngĩ anarwara infection, nake noguo anarwara ũguo. No ũgakora mĩĩrĩ yanyu ĩra behave differently. Differently. Nĩwona? Yeah. Ũguo o mwĩrĩ wa mũtumia nĩ kũringanaga. He mũndũ ũngĩkwo operation na ithire, he ũngĩ ũngĩkwo na ciage gũthira, he ũngĩ ũngĩnyua ndawa na ithire. Nĩguo. Ĩĩ. Ũguo kairĩtu gaka kanini wauga rĩ, aingĩ ao mũno nĩ magaga kũmenya mathĩna mao tene. Wanyita? Tondũ nĩ andũ matakoragwo magĩbarĩrĩra mũno mĩĩrĩ. Ũguo mũndũ ũcio harĩa arĩkinya nĩgetha emenye rĩ, rĩu hau nĩho ambagĩrĩria kũmenya hena mathĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Yes. Nĩ ũkũgwetete kĩndũ gĩa bata mũno arĩ gũkorwo tũgĩthemana na fibroids, nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre. Na hihi he mũndũ mũciĩ ũreyũria, niĩ ndĩ ta mũtumia ũrenda kwĩrigĩrĩria gũkorwo na fibroids rĩ, batiĩ kũrĩa atĩa? Nĩkĩ gĩkĩ batiĩ kũrĩa mũno? One, mũndũ abatiĩ kũ avoid indo ici cia refined foods mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa refined foods, nĩ tũkugĩte nawe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, indo citarĩ na fiber. Nĩguo. Na indo ici citarĩ indo ici citarĩ na indo iria cirabatarania thĩinĩ wacio, tondũ kĩndũ gĩothe hĩndĩ ĩrĩa ũkĩrĩaga kĩaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, he kĩrĩa mwĩrĩ ũbataraga nĩgetha kĩndũ kĩu gĩke atĩa? Gĩteithie mwĩrĩ. Ũguo na indo nyingĩ ũrĩaga, tũrĩaga nĩgetha tu tũtũre, no kĩndũ kĩu gĩtiragũteithĩrĩria ũrĩa gĩbatiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tondũ nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, indo nyingĩ mũno nĩ ikoragwo cirutĩtwo indo iria cia bata. Wona? Ĩĩ. Ũguo gaka percentage ga kĩndũ kĩu kĩrĩa gĩkoragwo kĩho rĩ, nĩ kanyamũ kanini mũno. Ũguo ũgakora mũndũ ũrĩa rĩ, kĩndũ kĩrĩa arĩa rĩ, kaũndũ karĩa gegũteithĩrĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ ũcio rĩ, nĩ kanyamũ kanini mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa indo icio rĩ, nĩ indo ta vitamin, calcium, zinc, indo cia mũthemba ũcio. Ũguo ũgakora mĩĩrĩ itũ ndĩrĩ na hinya ũrĩa. Ndĩrenda kuga atĩa? Nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ twahũthĩra indo rĩngĩ ta baked foods mũno. Nĩguo? Nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa keki, ũhoro wa mĩgate, ũhoro wa junk foods ici ngugĩte ma chips, ũhoro wa indo ici ingĩ ciothe, nĩwanyita? Yes. Ici refined foods. Kaingĩ mũno nĩ ci exhilarateaga mũndũ kana thĩna ũrĩa gũkorwo ũgĩkorwo wĩ igũrũ mũno. Yes. Wa ũndũ ũngĩ naguo ũtũmaga, njohi bado no ĩtũmaga. Oh. Yes. Okay. Nĩwanyita? Yes. Njohi bado no ĩtũmaga. Tondũ nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe ta rĩu kĩrĩa gĩteithagĩrĩria mũndũ gũkorwo rĩngĩ akĩongerera weight thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩ kĩrĩ mathĩna. Nĩguo? Ũguo ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ekũgĩa na mathĩna, kana nyamũ iria no ikorwo igĩkũra narua mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ, angĩkorwo no egũthiĩ na mbere gũkorwo agĩka atĩa? Agĩcihũthĩra. Ũguo tũkaga gũkorwo tũkĩhũthĩra natural foods, tũgakorwo tũrahũthĩra indo ici ingĩ mũno. Na nĩcio cirathũkia kana cikarehe mathĩna macio, nginya ma mũndũ gũkorwo hormones ciake itarĩ sawa. Nĩwona? Yes. Tondũ ta rĩu rĩ, nĩ ũgũkora atĩrĩ, ona andũ aingĩ ta rĩu tũtirĩaga matunda. Nĩguo? Yes. Twaga kũrĩa matunda rĩ, na nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, matunda nĩ makoragwo na indo nyingĩ mũno iria iteithagĩrĩria nginya kũ enhance immune system ya mwĩrĩ, nĩgetha mwĩrĩ waku ũhote gũkorwo ũkĩrũa na mĩrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũguo nĩ ũkoraga mwĩrĩ ĩna deficiency cia maũndũ maingĩ mũno, na ũgakora atĩ mũndũ ũrĩa kũringana na irio iria ararĩa cia compromise na hormones ciake, ũgakora mwĩrĩ wake ona ndũngĩhota gwĩtiria mĩrimũ. Okay. Yeah. Wow, tuthiĩte wega ta wega na ndĩrona ciũria nĩ nyingĩ. Mwĩrori wa Kameme TV, we wĩna kĩũria gĩtũme kũrĩ WhatsApp itũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku na namba itũ ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku. Ndagĩtarĩ, he mũndũ ũrenda gũkorwo akĩmenya, hana kinya nĩ surgery ya kũrutwo fibroids, nĩ gũtinio cikarutwo, right? Yeah. Rĩrĩa waheo ndawa rĩ, nĩ kĩ gĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩka harĩ kũimba gũkũ? Hĩndĩ ĩrĩa wanyua ndawa rĩ, yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, nĩ ngwĩrire mwĩrĩ wa mũtumia ũtwaragwo na kĩndũ gĩtagwo hormones. Na hĩndĩ ĩrĩa ndawa ĩno yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, kĩrĩa ĩkaga nĩ ta kũnyua nyamũ ĩno. Wanyita? Yanyua nyamũ ĩno rĩ, ĩgatiga gũkũra. Wanyita? Na ĩgacoka oyo ndawa ĩyo rĩ, kũgerera o hormones ici rĩ, ĩgakorwo nĩ ĩramĩnyua ĩgacirink na ĩgakorwo nĩ gũthira ĩrathira. Ndikana wanyita? Ũguo nĩ ta kĩndũ kĩrarĩa kĩndũ kĩrĩa Oh, higathira. kahora. Okay. Nĩ kũrĩa ĩrarĩa. Wanyita? Yes. Na hĩndĩ ĩrĩa yarĩa rĩ, ũmenye ĩrarĩa nyamũ ĩrĩa kuma kĩhumo kĩayo. Nĩguo? Ũguo ũgakora atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno hĩndĩ ĩrĩa ĩgathira, ĩgathira completely. Ndiũĩ kana wanona mũndũ wĩna mbatata? Nĩguo? Nĩma. Mbatata ĩno rĩ, wanathiĩ thibitarĩ mũndũ aheagwo kanyamũ ga gwĩka atĩa? Yes. Ga kũhaka. Nĩguo. No kerwo hakage o mũthenya. Nĩkĩ ĩkaga? Nĩ kũrĩa ĩrĩaga, tondũ kanyamũ karĩa nĩ kanyamũ karakũra, kana iria nĩ indo ci muoyo, nĩ gũkũra irakũra. Ũguo nĩ kũnina ĩninaga kĩ? Kũra kũrĩa kwa nyamũ ĩrĩa. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wanyua ndawa, nĩ kũnina ĩninaga. Okay. Ndagĩtarĩ, he andũ nao ũkoraga yes mena fibroids, in fact ona ndarĩ na ndariri na itiramũ affect. Is it a must akorwo agĩciĩ treat? Ĩĩ, tondũ kĩu nĩ kĩndũ gĩtabatiĩ gũkorwo kĩho. Na rĩngĩ ciagaga kũmũ affect tondũ rĩngĩ nĩ tũnini. Tondũ he kaũndũ ngwĩrire. Ũmũthĩ ũyũ haha guo kĩara-inĩ gĩakwa haha ngĩambĩrĩria kũmera kanyamũ rĩ, ngageragia kũnyitithania ciara ici rĩ, no inyitane? Cingĩnyitana. Na handũ haha nĩ ndĩiguaga hena Hena ka ka discomfort gatarĩ ho, kana gatarĩ kega. Ũguo nĩ ndĩgeragia kwĩyũria atĩ nĩkĩ gĩkĩ? Nĩguo? Yes. Ũguo rĩ, ndagĩka ya mũico nyamũ iria onokorwo itiramũtura rĩ, no ikamũgia. Tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ, no irĩrehe mathĩna. Tofauti ona kũigua ruo, ongorwo nĩ arona thikũ ciake, no ekũgĩa na excess bleeding. Nĩguo? No egũkora rĩngĩ nĩ arakorwo rĩngĩ na mathĩna ma lower abdominal pain, kana kũigua karuo karĩa. Ĩ tondũ ithe ndũgũikara, ithe ndũgũikara ta rĩu ũguo wĩikarĩte. Hĩndĩ ĩyo wagĩikara ũguo rĩ, haha tondũ nĩ hehihinya rĩ, nĩkĩ gĩkũgiria wage kũigua ruo? Nĩ ũkũigua ruo. Wanyita? Ũguo na mũgongo ũrĩa no ũrĩigua, ai, Hena kaũndũ. Hena kaũndũ. Ũguo ona angĩkorwo ndaraigua cina ruo, nĩ athiĩ athondekwo. Ndakaneterere kũigua atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩarehe ruo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa angĩkaigua ruo, gĩgakorwo gĩ stage-inĩ ya mũico. Nĩguo? Ĩni. Watire harĩ gũthondekwo nĩ either ũthĩnjwo kana ũnyue ndawa. Nĩguo. So at what point, tondũ nĩ wauga gũthĩnjwo it should be the last option, yeah? Yes. So at what point we wĩ ndagĩtarĩ wĩraga mũrwaru waku, ai rĩu haha ũrĩa ndĩrona, no ũthire njĩra ya kahiũ? Nyamũ icio rĩ, kana fibroids hĩndĩ ĩrĩa ciakũra mũno rĩ, ndĩngwĩrire o mũrimũ wothe nĩ ũrĩ stages. Ũguo ũngĩũka na fibroids ĩrĩa rĩngĩ tuone Nyamũ ĩrĩa nĩ ĩnenehire mũno kana nĩ ĩkũrĩte mũno. Ndiũĩ kana wanyita. Ũguo no nginya tũrore ĩna centimeter cigana. Oh, ĩthiaga na centimeters. Nĩ ĩthiaga na centimeters. Ũguo rĩ, nĩ twendaga kwamba kũmenya ĩna centi, nĩkĩo ũiguire ndakwĩra atĩrĩ, no nginya ũhũrwo mbica. To ti kĩndũ ũngĩhota kũhutia ũguo ũigue, nĩ kĩndũ kĩna thĩiniĩ. Ũguo nĩ kĩrabatara ũhũrwo mbica nĩgetha kĩonekane. Nĩguo? Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wahũrwo mbica rĩ, watũrehera kana woka gwitũ twakũhũra mbica kana twakũrora rĩ, twarĩkia kũmenya nyamũ ĩrĩa ũrĩa ĩigana rĩ, rĩu kumania na hau nĩho tũhotaga kũĩ nĩ atĩa tũbatiĩ gũgũteithia. Ĩni. Ah, na rĩrĩa hihi mũndũ ta ũcio athĩnjwo kana aheo ndawa rĩ, hihi ĩtĩkaga ihinda rĩigana atĩa? Tuge nĩ ũtwĩrire ndawa no nginya kanyamũ karĩa ĩrĩo ĩrĩo nginya ĩshrinke. Maybe nĩ period igana atĩa? He kaũndũ kamwe ngũkwĩra na nĩndakorwo ndakwĩra. He handũ tũngĩthiĩ nawe tũrĩe irio. Nĩguo? Niĩ thũkĩrwo nĩ nda. Na we ndũgathũkĩrwo. Nĩguo? Tondũ hau haramatana rĩrĩ, immune system yaku ya mwĩrĩ. He mũndũ ũngĩnyua ndawa ona mweri ũmwe na ahone. Nĩguo? He mũndũ ũngĩ ũngĩnyua ndawa na mĩeri ĩrĩ na bado akorwo atekũigua kĩ wega. Ũguo haha bado nĩ haradetermine atĩrĩrĩ, mwĩrĩ waku wĩiyũkagia ndawa atĩa, kana wĩiyũkagia kana immune system yaku ĩhana atĩa. Ũguo rĩ, at most niĩ no njuge woka tuona ũrĩa cigana rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkũhota kũmenya gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũkũnyua ndawa kwa ihinda rĩigana ũũ. Ningĩ ndawa icio citiheanagwo rita rĩmwe, nĩ irĩ intervals. Ndiũĩ kana wanyita. Intervals ici nĩ atĩrĩrĩ, no ũke twambe tũkũhe ndawa ya mweri ũmwe, thutha wa mweri ũmwe ũke tũrore, ningĩ tũthiĩ rĩa kerĩ, ningĩ tũrore, ũthiĩ mweri rĩngĩ wiki ya gatatũ kana ya kana kana mweri wa kerĩ, twamba twarora mĩeri-inĩ ũrĩa ũranyua ndawa rĩ, rĩu kumania na hau no tũhote kũ-gauge ũkũnyua ndawa kwa ihinda rĩigana atĩa. He mũndũ ũranjĩra akoretwo atarĩ atekũhota gũkorwo akĩoha mwana, kuoha nda gwa kahinda, na akĩrwo ena fibroids, no na thengia ya gũthondekwo fibroids, ndarĩ arahota kuoha nda. Hau no hakorwo hena challenge ya one, nĩ athondekwo fibroids. Nĩ abalance hormones ciake. No. Wanyita? Wa kerĩ, mũndũ ũrĩa nĩ abatiĩ kũheo ndawa ĩkũmũteithia kuongerera ũrugarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake na matumbĩ make, nĩgetha makorwo makĩnyita kĩ akĩoha nda. Nĩguo? Ũguo nako kana arutwo nyamũ iria rĩ, kĩndũ kĩrĩa abatiĩ gwĩka rĩ, nĩ oke tũmũhe ndawa cia kũ balance hormones. Nĩguo? A balance hormones kumania na hau rĩ, nĩ ekũmenya the exact date ĩrĩa abatiĩ gũkorwo agĩka atĩa, akĩoha nda. Tondũ harĩa he kaũndũ twĩranire nawe. Twĩrana atĩrĩrĩ, hormones cia mũtumia cianakorwo ciĩ compromised rĩ, nĩguo? Ndũngĩhota kwĩmenya. Nĩguo? Ndũngĩhota kwĩ, ta rĩu ona he atumia ndanaigua kana rĩngĩ ona arĩa magĩtũceragĩra, aingĩ ao makwĩraga niĩ ndagĩtarĩ rĩngĩ thiaga o ũguo, niĩ menyaga kahinda, rĩmwe ona no njigue tu kahinda gakwa nĩ gokire. Nĩguo? Ona ndĩ bara-inĩ. Nĩguo? Wanona mũndũ rĩngĩ ũthũkĩtie nguo. Nĩma. Nĩguo? Nĩ kwaga kũmenya rĩrĩa kahinda gake karoka, rĩu kamũkorereire o harĩa arĩ. Wanaigua mũndũ agĩkwĩra niĩ nyonaga itata. Nĩguo? Ũguo mũndũ ũrĩa ndũngiuga atĩrĩrĩ nĩ kahinda gake gokaga. Na tondũ gatiũkaga rĩ, mwĩroreri rĩ, ugaga gathiaga kũ? Good question. Kaga gũka gathiaga kũ? Mwĩrĩ waku no nginya ũrute. Rĩu kĩrĩa gekaga, gatigaraga o mwĩrĩ-inĩ waũ. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Rĩu rĩ, wanaigua mũndũ agĩkwĩra ena wĩimbo, kana ena fibroids kana growth, ciumaga rĩu kũu. Tondũ kĩrĩa nĩ kĩndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkiuma thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, no gĩtiroima. Nĩwanyita? Rĩu gĩkeheo, na ũmenye nĩ kĩndũ kĩ muoyo, tondũ kĩrakiuma handũ, nĩguo? Ũguo kĩndũ kĩrĩa no kĩambĩrĩrie gũkũra. Thĩinĩ wa kĩ? Wa mwĩrĩ. Ũguo wanona ndũrona kahinda gaku. Ũbatiĩ kuoya precautions cia naihenya mũno. Wĩyũrie atĩrĩ, tondũ nĩ gabatiĩ gũkorwo gakiuma rĩ, gathiaga kũ? And this is the difference between men and women. Ta rĩu no ũkore atumia aingĩ nĩ ũiguaga ta magĩaga mathĩna ma gout. Matigĩaga. Tondũ uric acid na gĩko kĩu gĩothe kiumaga hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ona kĩ? Oh, Thikũ kahinda. ciake. No harĩ mũndũrũme, uric acid yothe ĩtigaraga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone arũme mena mathĩna marĩkũ? Oh, Ũguo no macio. ũkorwo rĩngĩ waneyũria nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia ona angĩrĩa nyama ona eke atĩa ndangĩgĩa mathĩna ma gout. Nĩguo? That's the difference. Nĩwona? Ũguo mũtumia no nginya akorwo akĩmenya thikũ ciake. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa akehakwo kana hĩndĩ ĩrĩa akenda kuoha nda, nĩ akamenya nĩrĩ. Ũguo ũcio, no twĩcirie rĩngĩ na mathĩna macio ma hormone, na no agĩũke nĩgetha tũkorwo tũkĩmũteithia. Ndĩrerwo nĩ Jackson, my producer, twĩna kĩũria kĩngĩ. He mũndũ ũrakorwo akĩũria, "Hello Kameme TV, I'm 23 years old. Nilipata mimba. After kwenda scan nikaambiwa niko na fibroid, something I didn't know about. Scan ilisema ni intramural fibroid. Nilifanyiwa CS, mtoi sasa ako 4 months. Nauliza, how long should I stay ndio nianze check up ya fibroids tena? Mine was 11.9 centimeters by 9.08." Cio ciakĩrĩ nene rĩu ũrĩa angĩka rĩ, angĩnina kĩndũ ta mĩeri 6, wanyita, no athiĩ akĩrorwo rĩngĩ kana ona within one year, tondũ atumia kaingĩ mũno ithuĩ mũtikĩragwo mũgagĩthiĩ mũkona ngai na every year, nĩgetha ũgagĩkorwo ũkĩmenya. Ũguo within a span of a 6 to 1 year no athiĩ arorwo. No athiĩ arorwo nĩgetha akĩmenyekane nĩ atĩa. Harĩ mũtumia ũyũ wohete nda already, nena fibroid na gũtuĩka ti nene, no no iragĩthiĩ na mbere na gĩkũraga, as much as no ohete nda. Nĩma? Ĩĩ. Mũngĩmũteithĩrĩria atĩa nĩgetha agĩkinya kũgĩa mwana itigakorwo cinenehire mũno makĩria kana itikana mũ affect rĩoka nĩ kuohoka? Ũcio no ateithirio tu na kũmanage nyamũ icio through food, kaingĩ mũno irio, nĩ tondũ mũtumia mũritũ no aigua ndagĩka Ndakũnyua ndawa nginya ici, ĩĩ, ĩĩ. Kaingĩ mũno kĩrĩa ekaga rĩ, no aheo ndawa rĩngĩ ya kũmũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra nda ĩyo, nĩguo nĩgetha ndĩgakĩage gũkiuma, na bado akĩrwo ũhoro wa irio, irio iria abatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra, na kaingĩ mũno nĩ matunda. Ke njuge ũhoro wa matunda. Matunda kaingĩ mũno nĩmo mateithagĩrĩria. Na wa kerĩ, mũtumia ũcio agakorwo atĩ ndarakĩhũthĩra indo cina carbohydrates kwa ũingĩ mũno, nĩguo. Na indo cina carbohydrates, he mũndũ ũkwĩyũria nĩ irĩkũ? Nĩ ya mĩcere, nĩguo, nĩ ya indo ta ngima, nĩguo, nĩ indo ta cabaci na indo iria ingĩ. Ũguo angĩkorwo rĩngĩ nĩ ekũingĩrĩra mũno ũhoro-inĩ wa kũrĩa manyeni na kũrĩa matunda rĩ, nĩ mekũmũteithĩrĩria, na akĩheagwo ndawa iria ingĩ cia gũteithĩrĩria rĩngĩ kũnyita nda ĩrĩa, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa agakĩohoka rĩ, agakĩhota gũkorwo agĩka operation kana rĩngĩ akĩnyue ndawa. Aha. Haya, twĩna kĩũria kĩngĩ. Tũkorwo he mũndũ ũroria, he mũndũ ũroria, We have been married, eh? We have been in marriage for 4 years now and still hatuna mtoi. Tukienda hosi wanasema ni hormonal imbalance. Hadi saa hii bado wife anapewa dawa za hormone. Nashindwa, kwani hizi dawa zina take how long kufanya kazi?" Okay, aroria ndawa icio ya ihinda mena mĩaka 4. Actually, I had that case with me here wabici-inĩ. Someone was referred to me from Mombasa, na he mũndũ bado watũraga na thĩna ũcio, because ngwĩrire atĩrĩrĩ, mĩĩrĩ ya mũndũ kana mĩĩrĩ ya andũ nĩ behaviga differently. Na mũtumia ũyũ rĩngĩ nĩ arahũthĩra ndawa cia hormones rĩ, he kaũndũ ngwĩrire nĩ abatiĩ kũrorwo, ekwo, no nginya ekwo kĩndũ gĩgwĩtwo arorwo kana nĩ ena infection, tondũ infection nayo bado nĩ ĩgiaga andũ aingĩ mũno. Na no ngwĩre ta rĩu infection rĩ, andũ aingĩ meciragia rĩngĩ no ũrĩa ũngiuma naku ũthiĩ ũkorwo rĩngĩ ũgĩkomania na kana nja wa kĩhiko, na rĩngĩ ũcemanie rĩngĩ na mũndũ wĩnacio. Reke ngwĩre, infections cia njĩra ya mathugumo nĩ nyingĩ mũno thikũ ici. Nĩwanyita? Na ingĩ yacio nĩ cithiaga cigakorwo ci resistance thĩinĩ wa mwĩrĩ, kũringana na nyamũ iria wagĩire ihinda rĩigana atĩa na waikarire nacio ihinda rĩigana atĩa. Ũguo bacteria ĩrĩa ĩngĩhitha thĩinĩ wa mwĩrĩ, ona ũngĩgeria kũnyua ndawa cia kũ balance hormones na wĩna infection, bado citingĩruta wĩra. Nĩguo. Ũguo nĩkĩo gĩtũmire ũigua ndakwĩra atĩ hena itũmi nyingĩ mũno citũmaga mũndũ ũrĩa akorwo ena thĩna, tondũ bado ndakwĩra ũngĩ balance hormones na thĩna wa wĩna thĩna wa infection kana wĩna thĩna wa cyst, ndũngĩgĩa nda. Nĩguo. Kana wĩna thĩna wa cyst kana infection, ndũngĩgĩa nda. Ũguo rĩ, atanamba gũkorwo akĩhũthĩra ndawa iria cia infection, ndawa iria cia kũ balance hormones rĩ, ta nĩ ambe athiĩ athimĩrwo mathugumo, kana oke tũmũthimĩre, ndiũĩ kũrĩa akĩrĩ, oke tũrore ũhoro wa mathugumo, nĩgetha tũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩkĩ gĩkĩ kĩragiria agĩe nda ĩno. Alright. Na nĩ ithuĩ tũkĩrĩkĩrĩria, twarĩkĩrĩria like 5 minutes, nĩ ũgũtũhe namba yaku nĩgetha gũkinyĩre. Nĩguo. Rĩu twĩna kĩũria kĩngĩ. Kĩũria kĩu kĩngĩ, ndĩna thĩna wa hormonal imbalance, ngageria kuoha nda ngaremwo. Ndũngĩgĩa. Ĩĩ. As long as wĩna hormonal. Ĩĩ, wĩna thĩna wa hormonal ndakwĩra ona no ũgĩe no wagĩa yume. Ĩĩ. Twanyitana? Yeah. Kana rĩngĩ he mũndũ rĩngĩ ũkĩgĩaga agaikara nayo mĩeri ĩrĩ ĩkoima, agaikara nayo mĩeri ĩtandatũ, wa nĩguo mũndũ ũrarĩ na nda ya mĩeri ĩtano na ĩkoima, ĩramũheire complications ĩreka atĩa? Ĩroima. Nĩkĩ gĩatũma mũndũ agĩa na thĩna ũyũ? Tondũ rĩrĩ hormones ciake ti sawa. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa cikinyire handũ bado tondũ itirĩ balanced rĩ, ũguo na hĩndĩ ĩyo e mũritũ ũguo no ũkore kahinda gake gagĩka atĩa? Gagĩũka. Nĩwanyita? Ona wanaigua mũndũ agĩkwĩra atĩ ndĩ mũritũ no nĩndĩrona kahinda gakwa, kana ĩhĩ ndĩ mũritũ no ndona itata rĩa kĩ? Ah, rĩa thakame. Rĩa thakame. Ũguo rĩ, hormones cia mũndũ ũrĩa ciĩna thĩna, ũguo ndangĩoha nda ena thĩna wa kĩ? Na wanona mũtumia hĩndĩ ya yothe aoha nda nĩ athiaga gũthiĩ kũrorwo kana ena infection kana ena kĩ, wanona maũndũ macio. Ũguo mũndũ angĩthiĩ auge ena thĩna wa hormonal imbalances rĩ, no age gũkorwo agĩka atĩa? Atekũhiũha gwĩcirĩria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ thĩna wa infection enaguo. Ũguo ũtanamba kwamba kũ balance hormones ciaku rĩ, ndwambe ũrorwo mathĩna mothe ma mathugumo, tondũ he mathĩna maingĩ mũno mangĩtũma. Ĩni. Okay. Na nĩ ndĩramenya kũrĩ amwe ndagĩtarĩ mũthiaga mũgathima. Nĩguo. Imwe igakorwo cirĩ normal na ingĩ gwatuĩka nĩ cancerous. Ingĩ igakorwo ciĩ cancerous, no rĩu macio namo nĩ maũndũ mangĩ rĩu. Ũguo mũndũ hena itũmi, nĩkĩo gĩtũmire ũigue ndakwĩra atĩrĩ haha hĩndĩ ĩrĩa tũkwambagĩrĩria, hena itũmi nyingĩ mũno cia mũtumia kuoha nda kana kwaga kuoha nda. Nĩguo. Ũguo wega kaingĩ mũno nĩ kwambaga gũthiĩ kũrorwo, na okorwo he mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩrorwo mũno nĩ mũtumia. Ongorwo he mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩrorwo mũno. We akoragwo arĩ prone na mĩrimũ Na mathĩna mĩingĩ maingĩ. mũno. Ĩĩ, na mathĩna maingĩ mũno. Ũguo nĩ ũgũkora hena mathĩna maingĩ mũno. Tondũ ona mũtumia rĩngĩ gũkorwo rĩngĩ rĩngĩ hĩndĩ ĩyo kana mũirĩtu hĩndĩ ĩyo ũtarahikĩte rĩngĩ nĩ wagĩkoragwo rĩngĩ wĩna arata aingĩ. Bado ũcio no ũkoragwo bado wĩ thĩna. Nĩwona? Ũguo hena tũmathĩna tũingĩ mũno tũrĩa tũthiũrũrũkĩirie mwana wa kairĩtu. Ũguo nĩ wega mũno kwambaga gũthiĩ kũrorwo ũtanamba kuoya ikinya o rĩothe rĩngĩ rĩa kuoha nda. Good. Yes. Mwana wa kairĩtu rĩ, ũguo wamwĩta rĩ, abatiĩ gũthiĩ kũrorwo kuona Ngai na after how long? Tauga mwaka ũmwe. Oh, ania. Ĩĩ, mwaka ũmwe nĩ mwega nĩgetha agathiaga akarorwo kana akĩigue ena kaũndũ. He mũndũ rĩngĩ ũngĩkorerwo nĩ kaũndũ haha gatagatĩ-inĩ, kana aigue rĩngĩ changes thĩinĩ wa mwĩrĩ, kana rĩngĩ wone mweri ũyũ rĩngĩ ndũnakĩona thikũ ciaku. Nĩwanyita? Kana rĩngĩ rĩngĩ ta mĩeri ĩrĩ ũguo ĩbuatanĩte nĩwona hena gathĩna, nĩ wega mũno gũkorwo ũgĩthiĩ kuona Ngai kana ndagĩtarĩ. Ĩni. Thank you. Nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo ũkĩ-deal na atumia kaingĩ kaingĩ, doctor. Na nĩ kaũndũ karĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia twĩna ndagĩka ĩmwe. Ũtwĩre kaũndũ karĩa wonaga atumia mistake common, wonaga atumia aingĩ makĩ-make, na nĩ wĩciragia mara-make nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, of which mangĩmenyerera kaũndũ kau rĩ, no makorwo marĩ safe. Ũtwĩre ũcoke ũtũhe namba yaku, no ũtwĩre wonekaga kũ. Wa mbere biũ, mũtumia angĩkorwo e mũtheru, kĩndũ gĩa bata gũthera. Wanyita? Na gũthera nĩ gũthera biũ, tondũ nĩ ngwĩraga kaingĩ mũno na infections no ũgĩe na nĩ ũndũ wa gũkĩ ta rĩu mũtumia ndabatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra thabuni wĩna perfume hĩndĩ ĩrĩa arethamba mwĩrĩ wake. Rĩu kĩhũthĩre kiugo kĩu, mwĩrĩ wake. Nĩwanyita? Tondũ nacio bado no icũngĩrĩrie infections. Ũguo rĩ, nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, mathĩna ma mũtumia o ũrĩa ndakwĩra rĩ nĩ maingĩ. Ũguo nĩ abatiĩ gũkorwo e mũtheru. Wa kerĩ nĩ kwaga kũ expose mwĩrĩ wake. Ta rĩu nĩ ngũkwĩra kaũndũ kangĩ bado kena andũ na kena mathĩna maingĩ mũno. Wanaona mũtumia ekĩrĩte nguo nguhĩ biũ, nĩ aingĩra matatũ-inĩ, nĩguo agaikara thĩ, nĩguo aikara thĩ rĩ, nguo ĩno yake ĩcokaga kũ? Ĩĩ, kwambambatĩra kidogo. Ũguo aikaragĩra kĩ? Gĩtĩ Gĩtĩ. kĩrĩa hatarĩ kĩ? Hatarĩ kĩndũ. Hatarĩ kĩndũ. Matirekĩra. Wa attract bacteria cia mũthemba ũrĩkũ? Tondũ ta rĩu gĩtĩ gĩkĩ ti ndaikarĩra ndĩ nyika, kwĩna andũ aingĩ mũno arĩa maikarĩire. Nĩma. Nĩguo no ithuĩ tuonaga gĩko gĩa kĩ? Kĩa moko, atĩ tondũ nĩ ndĩnyitĩrĩire kĩndũ. Ithuĩ nĩguo tuonaga, no tũticokagia meciria na thutha tũkamenya atĩrĩrĩ, Ona haha no ona hakorwo na haha gĩko. njikarĩte. Nĩwona? Ũguo theru nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Wa kerĩ, kwĩyenda. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0746 999 111, nĩyo 0 7 4 6 9 9 9 1 1 1. Mũthenya wa ũmũthĩ ndatinda gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na no ngakorwo kuo mũthenya wa Jumatano due to public demand. Mũthenya wa rũciũ, mũikari wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a, tũgakorwo kũu kwanyu, no ũtũhũre thimũ ĩyo ndakũhe. Mũthenya wa Wednesday no tũgakorwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwea, harĩa Mũgumo Hotel, na ningĩ no tũgakorwo kũrĩa mũciĩ wa Naikuru, harĩa Pekas. Mũthenya wa Thursday, arĩguo Aramithi. Mũthenya wa Thursday nĩ tũgakorwo kũrĩa nĩ tũgakorwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũ Nyahururu. Mũthenya wa Friday aikari othe Eldoret nĩ tũgakorwo kwanyu na ningĩ no tũgagĩkorwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu. Ũguo gũkũ Nairobi mũndũ wothe ũrenda kũnyona ndatinda gũkũ ũmũthĩ na mũthenya wa Wednesday. Namba cia thimũ no icio ndauga, 0746 999 111. Tuma ciũria ciothe hau WhatsApp-inĩ, ndũmĩrĩri nini, arĩa othe matũma hau nĩgetha tũmenye ũrĩa megũteithio. Thank you. Nĩ wageithio nĩ Dr. Rose Muraguri, mũrata wakwa mũno. Nĩguo nĩ awaruta wĩra mwega mũno. Na thengiũ nĩ ũndũ wa kũhĩgia atumia. Thengiũ. Thank you. Atumia nĩ mwaigua, inyuĩ mwaigua maraikara gĩkomando, nĩ mwaigua mathĩna marĩa mamũrigicĩirie, mwĩmenyerere mũno. Ndacokia ngatho, tuma na kahinda kega mũno na show njega. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũnjĩndorera, thengiũ nĩ ũndũ wa ciũria cianyu. Arĩa matigagia tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. My producer Jim Mushai, asante sana. My director etagwo Jackso, thengiũ mũno. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Karĩithi, ngakwendithĩria ũtukũ mwega, wĩrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai na toro mwega, iroto njega. Tucemanie mũthenya wa rũciũ Ngai enda. Asante. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya monyonyi. Kanasema ai, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre, nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco. Ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba, nĩ amu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV.